Ngai thutha wa gũkorwo nĩ ona andũ aya nĩ maikara marutĩte magongona maingĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ mahoete mĩaka mĩingĩ, Ĩĩ. nĩ matungatĩtwo nĩ ahunjia aingĩ. Nĩguo. Ngai agĩtũma na ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya, na he mũndũ ugaga, "When the right time comes, I the Lord will make it happen." Nĩguo. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, Ĩĩ. nĩ ngatũma maũndũ macio magĩrĩre. Ĩĩ nĩguo. Rĩu thutha wa mĩaka ĩyo mĩingĩ na ũkũrũ-inĩ ũcio wao, ihinda rĩgĩkinya. Ĩĩ nĩguo. Kĩo kĩngĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mũraika wetagwo Gabrieli, Ĩĩ nĩguo. na akorire mũthuri wetagwo Zakaria e waika kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga ona hĩndĩ ĩno mũraika aroka, Zakaria arĩ o kĩgongona-inĩ, Ĩĩ nĩguo. etereire Ngai. Rĩtwa rĩa ngiri mũno. Amen, amen. Na hĩndĩ ĩrĩa okire, Zakaria agĩtigĩra, tondũ ndonete mũraika thutha ũcio. Nĩguo. Kĩrathimo nĩ gĩgũka, Ĩĩ nĩguo. na nĩ kĩrathimo kĩna rĩtwa. Ĩĩ Ngai kĩrathimo arokũhe kĩna rĩtwa. Ngai ahe mũndũ Johana. Nĩguo. Johana wĩtagwo nyũmba, Ĩĩ. property, Ĩĩ. mwana. Ti kanyũmba. Aca. Nĩ nyũmba ĩna rĩtwa. Ma mansion, Ĩĩ nĩguo. ma palace. Nĩguo. Icio nĩ indo iria ciĩna Mĩgũnda marĩtwa. ta ĩno. Mĩgũnda ta ĩno. Ũkauga ndĩna mũgũnda Malindi. Ndĩna mũgũnda Malindi. Ĩĩ, ĩĩ. Dream ya Golden Golden Dream. Dream Land and Properties Limited. Nĩguo. Kĩndũ gold, kĩndũ kĩna rĩtwa gold, rĩu kĩna rĩtwa. It is worthy. Precious Garden. Precious Garden. Ĩĩ. Kĩndũ precious. Nĩguo. Ta rĩu njugaga mũtumia wakwa, she's precious. She's precious. Ũyũ naguo nĩ mũgũnda precious. Yeni Ndakwĩra. nĩ maguta. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo nĩ kuga kĩrathimo kĩu kĩna rĩtwa. Ngai arohe andũ ake irathimo ciĩna marĩtwa. Amen. Koguo haha hena andũ metereire mĩaka mĩingĩ ta Zakaria, ona manathĩnjĩra Ngai. Gũthĩnjĩra Ngai nĩ magongona mo andũ maranjĩraga marutĩte, megũthĩnja ũrĩa mũico, Nĩguo. na nĩ thĩnjo ya wendi wa ngoro ya mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ niĩ ndakũrire Saimo, gũtirĩ hĩndĩ ngera mũndũ atĩ ruta igongona rĩrĩ nĩguo Ngai eke, na nĩko ndatigire kanitha-inĩ rĩu niĩ ngĩinũka. Oh. Koguo na mũndũ ũrĩa wokire wa mbere keca nĩko akorire atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamirie mũtumia atĩ gatioe niĩ ndĩna mũtumia. Oh. No me mũndũ ũcio athomaga o kanitha ĩyo, Ehe. atĩ ndagetire na hau thutha, tondũ kanitha itũ wĩ haha rĩ, haha hena kĩa gĩtarĩ gĩake na nĩ mĩcege ciĩkoragwo ho kwa hena nĩ ta gathaka kabuci gatarĩ kanene. Ũkĩkaingĩria gathaka. Atĩ ndakomire nako hau. Rĩu mũtungatĩri ũcio wakwa rĩ, kũringana na statement ũrĩa erĩtwo rĩ, ndageririe kũmwĩra mau nĩ maheni, akaremwo nĩ gwĩtĩkia, akanjĩra, "Ĩ, tondũ nĩ mũhunjia wakwa na tũrĩ arika ũguo rĩu na tũrĩ arata tũkũranĩire hamwe." Koguo tũtiraria rĩu atĩ pastor na mũcirika. Mũraria ta arata. Ta arata. Ĩĩ. Arega mũno, akanjĩra, "Eh, no mũtungatĩri wakwa ona rĩ ũkĩgere ona thutha maceci mũtinarakwo." Na reka ngwĩre, Akĩrega gwĩtĩkia. na reka ngwĩre, tondũ kairĩtu kau nĩ kaheanire tũ story tũu kũrĩ airĩtu maigana ũna. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ moĩ Reverend Patrick, with all the anointing, with all his handsomeness, with all his calling, he mũthenya oire kairĩtu agĩthiĩ thutha wa kanitha, Mahuti-inĩ, mĩcege-inĩ. mahuti-inĩ, agĩkoma nako. Pa, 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 No mũthĩ ũyũ ta ĩĩ, no mũthĩ ũyũ ingĩgeria kwĩra mũndũ mau marĩ maheni, Ĩĩ. nĩ magaga gwĩtĩkia. Nĩguo. Yes, twamũgeithia arata aitũ, mũrĩega? Ithuĩ tũrĩega mũno mũno mũno, na twĩ haha twĩ na ndungata ya Ngai, Reverend Patrick, eh? Karibuni sana, mũtungatĩri. Thank you. Ũmũthĩ nĩ ndona nĩ wehumba matonyo Nĩguo. nĩgetha ũheane kiugo kĩa Ngai. Tũtungate. Maguta ũmũthĩ. Nĩ gũkũ. Rĩu ĩno nĩ nguo ya mahoya na ya igongona. Nĩguo. Rĩu ũkuona ndungata ya Ngai ya mĩhumba, no nginya gwĩkĩke ũndũ. No nginya gwĩkĩke ũndũ. Amen. Amen. So karibuni sana eroreri aitũ, na twĩ haha twĩna Reverend Patrick, na ũmũthĩ, ũmũthĩ ũguo mũranyona, ngwĩciria nĩ mũrona thutha wakwa ũrĩa kũhana, na nĩ mũrakĩona nguo iria ndĩhumbĩte. Ĩĩ. Rĩtwa rĩu rĩ thutha rĩroneka mũndũ gwĩtwo director kana producer. Ndĩ gũkũ mwena wa Malindi, courtesy of Golden Dreamland and Properties Limited. Ona itagũtinda ngĩtangatha mũno, nĩ njũĩ nĩ muonire, na ũmũthĩ nĩ tugire nĩ tũgũkinyithia magũrũ maitũ gũkũ. Twĩna director na twĩna our reverend here nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na tũkorwo tũkĩmũrehera kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra ũhoro wa broti ici twĩ nacio mwena wa Malindi. Nyambe ngwete hanini, na twĩna broti twĩ nacio, na kwĩna ofa, kwĩna ofa, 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 broti cia mwena wa Malindi, Precious Garden Phase 2. Twĩna broti gũkũ na nĩ tũramũhe ofa, na nĩcio tũramwĩrire tũramwenderia ciringi ngiri 110 for cash buyers. Andũ arĩa makũgũra broti ici cash magũkorwo makĩona na ofa ya ciringi 110, na nĩ tũramwĩrire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũmwenderie na ofa nĩ tondũ kambuni ĩno ya Golden Dream nĩ ĩra celebrate mĩaka 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩ wendi-inĩ wa mĩgũnda. Na by the way ndigũkĩte ndĩ ika, tũgũkĩte tũrĩ andũ aingĩ mũno, andũ arĩa makoretwo makĩigithia na Golden Dream, arĩa magũkĩte kwĩrorera mũgũnda. Njũĩ nĩ mũkũmona thutha wakwa makĩhĩtũka, tondũ ona nĩ makinya kũndũ gũkũ na mona nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na ndĩrakwĩrire mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara. Producer nĩ njũĩ nĩ ũkũmonia bara ĩrĩa mũgũnda ũyũ ũkomeire, nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũrata wakwa. Kũndũ gũkũ ndakwĩrire ona ũngiuga nĩ kũrĩma, tĩri wakuo nĩ mwega mũno. Nĩ ngũkuonia o tũirio tũnini twĩkĩtwo haha testing ũrĩa irio ciumaga wega. Harĩa ndarora ũguo nĩ ndĩrona taũni ĩ harĩa, na kũndũ gũkũ andũ nĩ makĩte ũguo. Mũrata wakwa ndũkaigue guoya kũigithia gũkũ, nĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno. Broti ici nĩ ciringi 110 including title deed. Wĩna title 110, na oho ndakwĩrire atĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment plan, whereby warĩha kahora ũkũigĩrĩra nuthu ya mbeca icio, mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. No wakĩrĩha na installment nĩ cikuongerereka kĩndũ kĩnini ciũke 130, ũkorwo wĩna broti yaku ĩna title no ũrĩhe na mĩeri 6 for 130 Kenya shillings. Na tondũ nĩ ofa ndĩraheana rĩ, ndirĩ na broti nyingĩ, ndirĩ na broti nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyingĩ tũratangathire tũrauga twĩna ofa, andũ nĩ mokĩte makaigithia, makagũra, makauga maigĩrwo, makabuka. Ũguo nawe ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ndũkwenda broti ici cia Malindi na bei ĩyo ũkũrĩha, by the way mbeca iria ũkũrĩha ũmenye ũgĩũka site ũkarĩhĩrwo ndege, ndũgecirie atĩ ũgoka gũkũ atĩ na mbathi anga na kĩ, nĩ ũkarĩhĩrwo gatege ũgĩũka site ũke wone mũgũnda waku kũrĩa ũrĩ. Na ndakwĩra nĩ kũndũ kwega mũno. Ũngĩenda mũgũnda ĩka 1, mũgũnda wĩkuo, wenda mũgũnda ĩka 1, wenda mũgũnda ĩka 2, wenda ĩka 3, okorwo nĩ ũrenda kũrĩma o size ĩrĩa yothe ũngĩenda kũrĩma. Gũkũ twĩna mũgũnda mũnene mũno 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 mũno. So karibuni sana, na nĩgetha rĩu ngũ introduce kana ngũrehere Reverend Patrick atũgeithie na atwĩre ũrĩa makoretwo makĩrehana na mwathani kumoka gũkũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia nake ihunjio cigana ũna, na nĩ ndĩrona eroreri aitũ nĩ makenete mũno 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 nĩ ũndũ waku, na magathiĩ na mbere kũnjĩra atĩ thiĩ na mbere gũtũrehera mũtungatĩri ũcio. So karibu sana. Thank you sana. Nĩguo. Na mwathani arogocwo mũno Simon. Amen amen. Nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkoragwo tũgĩtungatĩra Ngai haha. Nĩguo. Ngai arogocwo nawe mwĩroreri wakwa. Amen. Nĩ niĩ Reverend Patrick Njuguna wa Mwangi. Amen. Honokete na ngenda Jesu. Ũthingu wake ũndeithĩtie gũikara ngĩmũtungataga. Ũthingu. Ũthingu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega na nĩyo bungũro ya irathimo. Okay. Nĩ ndakwĩra andũ aingĩ tũtungate Ngai twĩna ũthingu. Nĩguo. Rekai tũtuĩke remnant kana matigari marĩa megũtungata Ngai thutha ũyũ. Nĩguo. Tũtongoretio nĩ ũthingu. Nĩguo. Tondũ ũthingu wathaithana maũndũ nĩ marĩagagĩra na mĩrango ĩkahingũka. Nĩguo. Rĩu Jehova nĩ agĩkĩte wega Nĩguo. na nĩ tũkoretwo tũgĩtungata Ngai na njĩra nene. Amen. Na andũ nĩ tũhunjĩtie nao mũno mũno, na thimũ cigakorwo cikĩhũrwo ciĩ nyingĩ mũno. Ũyũ ũrahoya thimũ ciahũrwo Ngai ona rĩu nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte kuma tũkiuma Nairobi nginya gũka gũkũ Malindi, thimũ nĩ mĩrongo mĩingĩ mũno cia ũtungata. Nĩguo. Na apology nene mũno tondũ ũmũthĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ Wednesday. I know. Tũkĩka huduma na tũkĩhoera andũ. Nĩguo. No nĩ tondũ wa korini ĩno ĩnjĩtĩte, twauma all the way from Nairobi twoka gũtungata Ngai gũkũ Malindi. Nĩguo nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũhunjia Ngai, no tũtanaingĩra kĩhunjio-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kwarĩria andũ haha. Nĩguo. Ona kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũkorwo kĩ based na andũ arĩa ngoretwo tũgĩtungata nao. Nĩguo nĩguo. Na Simon reka ngwĩre ndiretĩkia atĩ ũmũthĩ ndĩ Malindi gũtungata. Na nĩ tũgũtungata mũno. Ndamenya aka ngwĩre ihingo iria cianekĩrwo, na ndĩrahunjĩria mũno andũ ũhoro wa ihingo. Nĩguo. Ihingo iria cianekĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ciambia kũhingũka. Nĩ ciambĩtie kũhingũka, ona niĩ ndĩrahunjia na kĩhunjio gĩkambia kũndungata niĩ mwene. Nĩguo. Simon reka ngwĩre nĩ nderiragĩria mũno gũka kũhunjia channel-inĩ yaku. Okay. No gũkagĩa na ihingo ciagiragia nginya andũ manjĩrage atĩ ũthiĩ gũthiĩ kũhunjia gwa Simon wĩigĩrĩre 50,000. Ha. Nĩguo hunjie kũu he O ihunjia. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩendaga kũndwĩkĩra kĩhingo. Na ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩ mũtungatĩri, ndendaga kũmenya atĩ Ngai akandũma gũkũ nĩguo njohorithie andũ. O gũka kũhunjia tu kĩhunjio kĩmwe. Anjĩraga nĩ 50,000. Ndingĩkĩre mũti ũyĩ. Na reka ngwĩre. Ndingĩkĩrĩra mbia mũno. Na reka ngwĩre ũhoro wa mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩ abuatĩte. Na akamenya nĩ njũkĩte gũkũ. Okay. Na amenya nĩ njũkĩte gũkũ rĩ. Tondũ anoka na ngĩrĩkia nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩake. Anoka gũtungata gũkũ gwaku. Aroka gũtungata gũkũ gwaku na akahunjia Ngai mũno gũkũ gwakwa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aramenyire nĩ ndĩrahunjia gũkũ, mũndũ ũcio wa Ngai na akĩigua he handũ ndagweta ũhoro wa macini. Na niĩ reka ngwĩre andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ mwaki na nĩ mwaki ũcinanaga. Andũ metigĩre Ngai, na ũkĩgweta rĩtwa Ngai ũgakorwo wĩna guoya, tondũ andũ matirĩ na andũ nĩ magĩte guoya nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ugaga nĩ harĩ handũ haugaga atĩ tũgacema gũcema tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarenda gũcema nginya makĩgweta rĩtwa rĩa Ngai. Mũndũ ũcio he andũ maigana ũna arahũrĩire thimũ kana maramũhũrĩire thimũ mamwĩra, Ngai nĩ atũreheire mũndũ ũratũrathima mũno thutha ũyũ o ũrĩa wanatũrathima. Na hĩndĩ ĩrĩa aramenyire nĩ niĩ, na andũ acio maramũhoyaga nginya idea ya ũrĩa mangĩni surprise na macini. Mũndũ ũcio aramerire atĩrĩrĩ, okorwo he mũndũ wĩ macini nĩ Patrick. To nginya no tũkomboraga gwake twenda gwĩka ithomo. Mbaga maheni we. Anga nĩ tũkwamba kũrenga kamera wambe ũnjĩre nũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aramerire atĩ nginya niĩ nĩ niĩ ngomborithagia macini irĩkũ cia kũhunjia ihunjio, atĩ menda gwĩka ihunjio nja nĩ makomboraga macini gwakwa. Andũ nĩo matuĩkagĩra mũndũ kĩhingo. Rĩu ũcio aragũtuĩkĩra kĩhingo. Thaa ici no korwo ningĩ macini iria ndangĩthaitha na ngũrĩrwo, no korwo macini ingĩrĩ nacio, tondũ andũ acio erĩ ona he ũmwe wanjũrĩtie tondũ macini ũrenda cia mbia cigana mũtungatĩri, na ngĩmwĩra nĩ ũmwe, tondũ na no maranjĩrire mũndũ akanjĩra na mũtungatĩri ngũrie rĩ mũhunjie fulani kamũrĩ ũthũ, ngamũria nĩkĩ we ũratwĩra nĩ ũrenda macini, nake aratwĩrire we nĩ ũkomborithanagia. Niĩ ndamenya ti thũ yakwa, tondũ niĩ ndi ndamũtua thũ, no niĩ no korwo ndĩ thũ yake nĩ anduĩte thũ. Simon, no korwo ndĩ thũ yaku na ndiũĩ, na nĩho iguaga maandĩko makiuga mũhĩngwo na mũhĩngani nĩ makahĩa. No na nginya mũndũ ũrĩa ũhĩngagwo ũhĩnganaga na ndoĩ nĩ ahĩnga mũndũ, nĩ magatũma andũ acio mahĩe. Nĩkĩo kĩa Ngai kiugaga. Rĩu mũndũ ũcio anduĩte thũ itekũmenya. O ta ũrĩa kwĩragwo we no ũtuĩke mũrata waku, na hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ mũrata waku. Na ndũrĩ mũrata wakwa. Rĩu mũndũ ũcio nĩ anduĩkĩire thũ na agathiĩ agĩkiuga niĩ nĩ ngomborithanagia macini. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aya a Ngai atĩ niĩ ndirĩ macini, nĩ gũkombora ngomboraga. Kĩgongona gĩakwa na ti gĩkũrũ mũno, nĩ kwerera kĩreherera. Niĩ ndiangĩmaka Ngai. Ta watongire atĩa mũndũ? No no mũthĩ no ngũthiĩ ngĩririkanagia andũ atĩ ndĩna nyota mũnene mũno wa kũgũra macini cia gũtungata Ngai. Rĩu twĩna macini icio tũngĩamba gũthiĩ tũthiĩ taũni ĩrĩa. Tũngĩthiĩ gataũni karĩa ke harĩa. No no tũgũthiĩ. Na tũthiĩ nginya cukuru ndĩrona harĩa tũhunjĩrie andũ. Tũkũhunjia na kanua kũrĩa. Ndakwĩra ũguo. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Kũrĩa kũrĩa nĩ njũĩ Ngai nĩ akuoha. Tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie. Amen. Koguo Ngai arorathima andũ arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩciria meciria ma kũrũgama na kĩgongona gĩa priesthood gĩa Zimmerman, na matigathikĩrĩrie kanua ka andũ na kanua ka mũndũ ta ũcio ũrathiĩ akĩaragia maheni. Rĩu mũndũ wa Ngai nĩ tuoka gũkũ Malindi. Na ndoka gũkũ tondũ nĩ ndĩrenda kũrathima tĩri ũyũ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuke kũrathima tĩri ũyũ tũrendia wa Golden Dreams, he mũndũ tũratungatire nake na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka mũira wakwa wa ũhoro ũyũ. Ararĩ na property arendaga kwendia, na mũndũ ũcio wa Ngai ndĩramũtungata ndĩramwĩra niĩ ngwenda property ĩyo yake ĩthiĩ ho, njoe tĩri ndĩũhoere, ndaũhoera ndĩũhorithie, tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkahanda kĩndũ gĩtigatherema, tĩri ũcio nĩ wa gwĩkĩrwo tũburi, tĩri ũcio ndũkendio. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa kuoha, nĩ wa gũthikagĩrwo andũ, nĩ rang'ata, tondũ ndiĩ kana no ũthiĩ kũhanda irio rang'ata. Hau kĩrumi kĩrĩa kĩho nĩ kĩa andũ mathikagwo ho. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire mũciĩ ũcio na ndĩranyita tĩri ũcio ndĩraũhoera, mũndũ wa Ngai na ndikĩhunjĩtie gũkũ makĩria ya mweri, anjĩrire arageretie kwendia property ĩyo mĩaka ĩtandatũ, but in 1 month thutha wa kũnyita tĩri ũcio na kũũhoera, ndĩrarega gũkwĩra mũndũ ũcio wa Ngai nĩ arendirie kĩea kĩu. Atĩ nĩ arendirie na nĩ arebanga gũka kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ arakĩendaga gũcokia ngatho na thimũ. Ndĩramwĩra aca, coka ũruũka kĩgongona-inĩ ũcokerie Ngai ngatho hau, ũmwĩre mĩaka ĩtandatũ nĩ ũrageretie gwĩka gũkarema, no hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arokire tĩri-inĩ araũnyita arahoya property ĩyo nĩ ĩrendirio. Ngai aratũmanire na speed, nĩ kũrĩ Ngai wa ihenya mũno, aratũmanire ihenya rĩnene, na mũndũ ũcio wa Ngai nĩ arendirie property ĩyo. Ona we wĩ hau eka ngwĩre, reke tũcokagerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ na mawĩra macio nĩ maingĩ mũno. Ingĩambia kũruta mawĩra haha ma andũ arĩa tũhoete nao na makagĩa na wetereri makona Ngai nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Amen. Onawe wĩ hau na wĩna property ũgeretie kwendia karema, Nĩguo. tũthiĩ hau tũrute igongona rĩa mahoya, Ngai. rĩa maguta, tĩri ũcio tũũhoere, tũũitĩrĩrie maguta ma kũgũrwo, Nĩguo. na andũ ũcio nĩ ũkũhanĩka. We wĩ mũrwaru na mũrimũ nĩ ũremete, Nĩguo. nĩ tũkũhoya ngũka harĩa ũrĩ tũtungate Ngai, na Ngai nĩ ekũigua na nĩ egwĩka Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na rĩu nĩ kũrĩ na andũ angĩ, mũndũ wa Ngai, mahũrĩire thimũ na makanjĩra ũrĩa maũndũ maritũhĩte Nĩguo. na manaruta magongona. Na ũndũ wa mbere njĩre andũ, ũkĩruta igongona nĩ ngwenda Ngai agagũteithia ũkamenya igongona ũraruta kũ, tondũ andũ aingĩ marutire magongona Nĩguo. ma ngiri magana ma mamirioni, no Makĩgeria. magongona mau makĩgwĩra mahiga igũrũ. Nĩguo mũndũ ũrĩa wahuraga mbeũ, Mũhuri wa mbeũ. mũhuri wa mbeũ, Nĩguo. ĩmwe ĩkĩgwa nyanjara-inĩ rwa bara, ĩngĩ ĩkĩgwa mĩigua-inĩ, wa njĩra ĩkĩrĩo nĩ na ĩngĩ mahiga igũrũ. Ndakwĩra. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ marutaga magongona mĩigua-inĩ, na mĩigua ĩyo nĩ atungatĩri. Ndĩngĩkorwo na atĩa? Ndĩngĩkorwo na kĩ igongona onakorwo warutĩte wendete atĩa, Nĩguo. hau warĩruta rĩtiagĩrĩire, rĩtingĩgũteithia. Nĩguo. Angĩ mathire makĩruta magongona mahiga igũrũ, Nĩguo. magongona macio makiuma, Ehe. tondũ andũ arĩa warutĩire marĩ na thakame moko, marĩ na waganu, marĩ na wĩhia. Magongona mau magĩtuĩka ma tũhũ. Nĩguo. Ngai aromũteithia kũmenya kũrĩa mũrutaga magongona. Nĩguo. Ngai arogũteithia kũmenya mũnabii ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru wa Ngai. Amen. Arĩa andũ arĩa makuĩte ngoro na marahũrĩa makanjĩra rĩu nĩ makinyĩte mũico, nĩ makinyĩte mũico, nĩ ahonoku, nĩ athingu, na nĩ maigua nĩ makinyĩte mũico. Kiugo kĩrĩa ndoka nakĩo mũthĩ Amen. nĩ kĩa andũ acio makinyĩte mũico, andũ acio athingu, andũ acio ahonoku, Nĩguo. na nĩ mekĩte maũndũ manene ma kwĩhonokia kuma mathĩna-inĩ, na maũndũ mao makaga kũhinga. Nĩo ndoka kũhunjĩria ũmũthĩ, Nĩguo. nĩo ndoka na kiugo gĩa kũmomĩrĩria, Nĩguo. ndĩmere Ngai arĩ o kuo, Ngai ũrĩa ũhonokanagia, Amen. Ngai ũrĩa ũthatũraga kĩrumi, Nĩguo. Ngai ũrĩa ũthatũraga mũrimũ, Amen. Ngai ũcio arĩ o kuo. Amen. Angĩtwo na ũthingu, angĩtwo nĩ ndungata ĩrĩa ĩtĩte na akamũra na agaitĩrĩria maguta, Nĩguo. Ngai ũcio no okaga. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndoka nginya ndĩhumbĩte kanjũ Amen. ĩrĩa Ngai aheire ya magongona. Nĩguo. Ũmũthĩ ũhana tarĩ igongona ndoka kũruta nĩ ũndũ wa andũ arĩa Nĩguo. makinyĩte mũico, andũ arĩa me mbecoari, Nĩguo. gatũra ga gũkua ngoro, gatũra ga gwĩcokia, gatũra ga kũrwo nĩ hinya. Nĩguo. Ndĩmere na thutha na ũndũ wa kanjũ ĩno Nĩguo. atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene, Amen. Ngai nĩ ekũmohora, Nĩguo. Ngai nĩ ekũmaigua. Niĩ ona kanjũ ĩno ndirĩ mĩhũthĩrĩte kũmĩkĩra mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Aca, ndimĩhũthĩrĩte kũmĩkĩra, Nĩguo. na hĩndĩ ĩrĩa ndamĩkĩra Nĩguo. na ũndũ wa wamũrani ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai, Amen. nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkaga, Amen. na nĩ njũĩ onawe maũndũ maya nĩ megwĩkĩka Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu ndoka kwarĩria andũ rĩrĩ, mũndũ wa Ngai, manaruta magongona na magongona macio makaga kũruta wĩra, ndĩmere atĩrĩrĩ, Makahanda tĩri-inĩ ũrĩa mũũru. makahanda tĩri-inĩ ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Amen. Ndoka na kiugo gĩa kũmomĩrĩria, na itanakinya hau gũthoma kiugo-inĩ, ngũmera maũndũ maigana ũna. Nĩguo. Ndĩmere hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rwa Jeriko rwathiũrũrũkirwo nginya rita rĩa mũgwanja rũkĩmomoka, Nĩguo. ti kuga atĩ rita rĩa mbere rũtingĩamomokire, Nĩguo. no Ngai nĩ endaga nginya rita rĩa mũgwanja, na namba ya mũgwanja nĩ namba ya ũhotani. Amen. Ona rita rĩa gatatũ nĩ rũngĩamũkire, Nĩguo. kana nĩ rũngĩagũire, tondũ ona namba ya ũtatũ nĩ ũtatũ mũtheru wa Ngai. Nĩguo. No Ngai endaga nginya rita rĩa mũgwanja. Amen. Njana ĩno yarwarĩte mangũ ĩkĩrwo ingĩre rũĩ-inĩ Naamani Nĩguo. nginya rita rĩa mũgwanja, ti kuga na angĩarirwo na kanua ahone nĩ ndangĩahonire, Nĩguo. no nĩ kwarĩ na ũndũ gwabatarĩkaga eke Maita wĩ wa mũgwanja. mbere, rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ na rĩa kana Nĩguo. atekũhona. Nĩguo. Koguo ndũkamake nĩwe ũhoete maita 10, kana ũhoeirwo maita 10, Nĩguo. kana we ũtũmĩte ndungata gwaku maita maigana, Nĩguo. na ũndũ ũrĩa wendaga ũkaga kũhanĩka. Rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtũmĩtwo ihinda rĩrĩ Amen. nĩ Ngai, nĩ niĩ ũyũ, Nĩguo. na twahoya Ngai nĩ ekũigua. Amen. Eka ngwĩre nĩwona ũguo ndakinyithia magũrũ makwa Marindi Nĩguo. gũkũ broti-inĩ ici cia Golden Dream, mũndũ wa Ngai, weterere speed ĩrĩa mũkwendia mĩgũnda ĩno. Amen. Amen. A divine speed of God. Amen. Niĩ njũĩ Ngai anjĩrĩte harĩa ndakinyithia magũrũ makwa, Nĩguo. Nĩguo. handũ hau nĩ harathime. Nĩguo. Rĩu ngũtiga kĩrathimo gũkũ, Amen. na andũ aya nĩ mekũgũra mĩgũnda ĩno, Amen. na arĩa mekũgũra onao matigwĩtĩkia speed ĩrĩa megwaka nayo, Nĩguo. matikũmenya onao matigũtaũkwo, Amen. tondũ Ngai ĩkaga maũndũ mataũkĩkaga. Na tĩri ũyũ Ngai ũrathime nginya kwahandwo irio gũkũ. Gũkũ tĩri ũyũ ndĩratiga ndaũrathima, Nĩguo. na ndĩraũrathima na kiugo gĩa kanua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na mwathani arotũrathima, na mwathani arotwĩka wega. Nĩguo. Niĩ nĩ ngwenda twambe tũhoe nĩguo twĩtie roho wa Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai atũrathime na atũterebe tũgĩthiĩ na mbere. Na njoke njĩre andũ niĩ ng'ano icio mũiguaga ngĩheana nĩ ng'ano ciakwa cianahanĩkĩra na Ngai akandũĩrĩra. We wĩ Ngai agegũkũrũĩrĩra. Ngai. Wewe ati mundu agatwikirwo kihingo ni nginya kanitha yakwa ikahurwo kanitha ya andu 50 tugatigwo turi andu less than 10 ikamburu na Ngai ningi agacoka kamioya niguo koguo ona mundu wa Ngai ni uhuragwo na Ngai agatuma uhotane mbara. Amen. Ona we muthingu Ngai ni atumaga maundu maria makoraga andu aria aganu magukore. Niguo mũindu wa rwĩmbo rĩini arauga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mega na moru makoraga andũ othe ũndũ ũmwe, andũ arĩa athingu na andũ arĩa anu, no nĩũhoeirwo ndũkagwe. Maũndũ marĩa mothe mega na moru makoraga andũ othe ũndũ ũmwe, andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu, no ũndũ ũrĩa mwega wĩ mũhoere ndũkagwe, na mũndũ ũrĩa Ngai atũmĩte akũhoere nĩ Patrick. Amen. Aya, koguo nĩ kuga nĩguo mũndũ ndakagwe nĩ arabatara mũndũ wa kũmũhoera. Tondũ nĩ ũhoeirwo ndũkagwe. Nĩ ũhoeirwo ndũkagwe. Ke tũhoe. Amen. Awa mwega mwathani witũ. Nĩ twaka gũgũcokeria ngatho. Amen. Wa mbere thengio nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Nairobi Ngai. Ũgatũrehe Malindi nĩguo tũgũtungate. Nĩguo. Twoka gũgũtungatĩra mwathani brotini ici cia Golden Dream. Amen. Tũĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũigua. Nĩ ũgũtũthamakĩra Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. We wĩ Ngai mũnene. We wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndetia roho waku mũtheru Ngai aharũrũke na etĩkĩre tũtungate hamwe nake. Thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũgũthoma mwathani ũretĩkĩra gũtũtuga, ũretĩkĩra gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoka kũrehe kiugo kĩa mwĩhoko na kiugo gĩa kũmanĩrĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte ngoro na arĩa marigwo nĩ makinyĩte mũico ona nĩ manogete mwathani. Kiugo gĩkĩ kĩromarathima na kĩramahe mwĩhoko wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na ũndũ wa gũgwĩtĩkia Ngai o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani kũhoya ona gũcokia ngatho. Amen. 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 Nĩngwenda tũteng'ere thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka 1 nĩguo na tũkwambĩrĩria harĩ 5. Luka 1 na tũkwambĩrĩria harĩ 5. Kiugo kĩu kĩa Ngai gĩtũrathime na njĩra nene. Amen. Amen. Ke tũthome Ehe. o hanini Luka 1 tũgũthome mũhari wa 5 na wa 6. Mũhari wa 5 gĩkauga atĩrĩrĩ na wa 7. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Herode aarĩ mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria. Na makurure hau mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai warĩ wa gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai kĩa Abija. Mũtumia wake etagwo Elizabethi na aarĩ wa rũciaro rwa Haruni. O erĩ maarĩ arũngĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai na nĩ mathĩkagĩra maathani na mwathani na mawatho mothe matarĩ na ũcuke. Wa 7. Nao matiarĩ na twana tondũ Elizabeth aarĩ thata na erĩ maarĩ akũrũ mũno. Kinyia hau. Ehe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũthamaki wa Herode nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria. Zakaria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo. Arĩ mũthĩnjĩri. No Mũthĩnjĩri rĩ nĩ ta niĩ. Nĩguo. Mũndũ ũratungata, mũndũ ũrahoera andũ, andũ makahona, mũndũ ũrahoera mĩgũnda ĩrendagio ĩkambia kwendio na nĩ ĩrarĩ mĩohe, mũndũ ũrahoera andũ mena makansa makahona, mũndũ ũraringa ciama ũkahoera mũndũ ũtaragia akambia kwaria, ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na nĩ arĩ na mũtumia wetagwo Elizabethi. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo. Na kĩo kĩngĩ gĩkuga erĩ matũire marĩ athingu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Mũndũ ũratambũrwo nĩ maandĩko ma Ngai atĩ nĩ mũthingu, nĩ mũndũ ũrathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, nĩ mũndũ ũratungata Ngai, nĩ mũndũ ũraruta magongona, nĩ mũndũ ũraruta tithe, nĩ mũndũ ũraruta sadaka, nĩ mũndũ ũthiaga kĩgongona-inĩ, nĩ mũndũ mĩthiĩre yake nĩ mĩrũngĩrĩru. Ũcio nĩwe maandĩko maratambũra na makoiga atĩ arĩ mũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Zakaria we mwene nĩ mũthĩnjĩri, mũtumia wake nake nĩ mũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na kĩo kĩngĩ gĩkona to gũthinga, erĩ nĩ mathĩkagĩra Maathani ma Ngai. Hallelujah. Mathĩkagĩra maathani ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matathĩkagĩra maathani ma Ngai. Nĩguo. No aya nĩ mathĩkagĩra maathani ma Ngai. Ĩĩ nĩguo. Rĩtwa rĩangĩrĩire ũgocwo. Ĩĩ. O hamwe na mawatho Ĩhĩ. ma Mwathani. Nĩguo. Rĩtwa rĩangĩrĩire ũgocwo. Maũndũ marĩa mothe Ngai athanaga. Okorwo nĩ mathĩtwo marute magongona Nĩguo. ma mbũri ma njino. Ĩĩ, nĩguo. Okorwo nĩ mathĩtwo ũhoro wa gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ maya mothe nĩ mamekaga. Amen. Mũthuri ũyũ nĩwe warutaga magongona. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe warehagĩrwo andũ arwaru akamahoera. Ĩĩ, nĩguo. Atũrĩte kĩgongona-inĩ. Atũrĩte athĩnjĩire Ngai. Rĩtwa rĩangĩrĩire ũgocwo mũno. Amen, Na amen. kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 7, no matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata. Rĩtwa rĩangĩrĩire ũgocwo. Wa mũthĩnjĩri. Number 1, arĩ mũtumia wa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩguo nĩguo. Ngai tarĩ mũtumia wakwa Ĩĩ. na andũ mokaga Zimmerman metĩkĩtie Patrick Nĩ ũkũmahoya. nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai ahũthagĩra Wũi. akatũma maũndũ maitũ magĩre. Nĩguo. Patrick nĩwe tũkinyagĩra Jordan hĩndĩ ĩrĩa ihũrĩte. Ĩĩ, nĩguo. Mũtumia wakwa korwo ndagĩaga mwana. Wũi. Nĩngwenda ũrore rĩu nginya mbica ĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ moyaga Zakaria nayo Nĩ ona mũthĩnjĩri Ngai. Kũrigwo ũyũ nĩ Ngai ũrĩkũ ahoyaga ũyũ. Nĩngwenda wone mĩario ĩrĩa andũ maragia hĩndĩ ĩrĩa mamuonaga akuĩte maandĩko kana akuĩte gĩthĩ ibuku Ĩĩ. agĩthiĩ kĩgongona-inĩ Nĩguo. anyitĩte mũtumia wake. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo andũ maragia ũtĩa igũrũ rĩake tondũ mũndũ ũyũ nĩ thata. Tondũ mũtumia akuĩkire thata nĩ inyuerĩ. Ndwambe ũthiĩ ũmũthatũre. Ĩĩ, andũ aya nĩ thata. Ĩĩ. Na nĩguo matungatire. Ndwambe ũthiĩ wĩhoere. Niĩ ndikaraga hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ keca Ĩĩ. kamburoti ndaikaraga cingo ndarĩhaga 3500. Ĩĩ. Ndiarĩhĩte mĩeri ĩyo. Ehe. Mĩeri 3. Ĩĩ. Mũtumia mwene buroti ũrĩa ũikaraga kũu akĩnyona ngĩthiĩ keca kĩndũ thaa 2. Ĩĩ. Anjĩtire akĩnjĩria Patrick. Ĩĩ. Wĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrakomera mũtumia waku gĩtanda-inĩ Ĩĩ. ũkĩmenyaga nyũmba ĩyo ndũrĩhĩte ona rĩu njini cikĩrĩhagwo. Ngai ngai ngai. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndiahotire kwaria. Nĩ ũkũremwo. Nĩ ũkũremwo. Ndĩraconokire mũno tondũ ona gwakĩrĩ na andũ matahaga maĩ au tondũ singles maĩ matahagwo kũu thĩ Ĩĩ. ground floor. Nĩguo. Ciugo icio nĩcio anjĩrire. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mũtungatĩri Nĩguo. no ndĩna ũthata wa kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Wũi. Akĩnjũria ciugo icio na reka ngwĩre Ngai nĩ aiguire. Ndathire keca kũrĩa ndathiaga tondũ handũ hetagwo Mũndoro. Ngĩringa kiugo kĩa Ngai na ngĩrĩra mũno. Mũthikabu wĩtagwo Njoroge na hunjagia mwĩki akĩrũgama akĩhe 5,000 agĩcoka akiuga mũndũ ũngĩenda gũikĩria mũndũ ũyũ ndaumire kuu na 41,000. Hĩ, ũgũgĩaka mũndũ. Tondũ Ngai nĩ aiguire. Ĩĩ nĩguo. No wona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie haha. Ĩĩ. Zakaria na mũthĩnjĩri Ngai Nĩguo. na nĩ atigĩrĩte Ngai no arutaga magongona na mũtumia wake Elizabeth. Ĩĩ, nĩguo. Wa mbere nĩ atigĩrĩte Ngai na nĩ mathĩkagĩra maathani ma Ngai Nĩguo. no marĩ thata. Yeah. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no gũkorwo wĩ mũhonoki, Nĩguo. no gũkorwo na magongona nĩ ũrutĩte maingĩ Ĩĩ nĩguo. kũgerera ahunjia arĩa mokĩte channel-inĩ ici, Ĩĩ nĩguo. na ũkorwo ũrĩ ona thata, ũkorwo maũndũ marĩa mothe wendaga mahinge matirĩ mahinga Ona kamwe. ona kamwe, ona ũkorwo wĩ mũhoi, ona ũkorwo wĩ mũthingu wĩ gathirange, Nĩguo. ndũĩ waganu nĩ kuga atĩa, Ĩĩ ndakwĩra. ndũĩ wanana na mũndũrũme, no kĩrĩa ũhoyaga ndũheagwo. Wũi. Nĩ ruo. Nĩ ruo na gĩtangĩko. Nakĩo kĩu ndoka kũrehe nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra Ĩĩ. makanjĩra rĩu niĩ Patrick nĩndakuire ngo niĩ ndutĩte magongona ahunjia marĩte mbia ciakwa Hakuhĩ ndĩrute niĩ mwenyewe. hakuhĩ niĩ ona he mũndũ ũranjĩrire rĩu niĩ nginya he mũhunjia wanjĩrire rĩu niĩ wakinya Ngai arauga rĩu we Ĩĩ. ihako rĩrĩa ngũkũhaka nĩ niĩ nawe Agera njĩra ĩyo. tuonane kĩmwĩrĩ Ĩĩ. nĩguo tondũ nduonaga mwana na niĩ Ngai aranjĩra nĩ ũkũciara kũgerera niĩ. Na Ngai ũcio ndakanarie mũtũrĩre-inĩ wanyu. Ngai ndangĩaria ũguo atĩ nĩguo mũtumia ũtagĩaga mwana agĩe mwana nera mũthuri atĩ rĩu niĩ ngome nake agĩe mwana ũcio nĩ ũtharia. Atĩ niĩ Ngai aranjĩrire tondũ mbeũ ndĩimanagwo. Ĩĩ. Cindwe. Ũcio nĩ ũtharia. No nĩ rĩu rĩ kĩrĩa gũthiaga mũtungatĩri rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo woka na topic ĩyo. Ĩĩ. Tondũ ũmenye thĩna. Thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ na nĩ njũĩ onawe wanagerera maũndũ tondũ nĩ ũng'anagĩra ng'ano ciaku nyingĩ mũno. Ĩĩ. Thĩna rĩ nĩ ũtũmĩte andũ aya mahĩngĩcwo mũno. Mũno. Na rĩngĩ ti thĩna wa mbeca. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake. Nĩ ũhoro wa ma. Ta rĩu mũtumia wĩna mbeca na ndarĩ mwana, thĩna wake nĩ mwana. Nĩ ma. Na ũngĩkora mũtumia ũcio anageria gũthiĩ kũhoya ũguo ũguo ũthata ũcio enaguo, agacemania rĩu na mũndũ Akamwĩhoka na akona hau nĩho haha nĩho ũteithio wakwa ũrĩ. Mũndũ ũyũ ehoka akamwĩra akamũrehera ndũmĩrĩri ta ĩyo. Mũtumia ũyũ rĩ ũrona ta kwaga kũhĩngĩcĩka? Ĩ kũhĩngĩcĩka. No rĩu ũmũthĩ nĩguo matikanahĩngĩcwo. Nĩguo. Ndamarehera kiugo. Ĩ nĩguo. Matikahĩngĩcwo hĩndĩ ĩngĩ. Ona ndũkerwo ũrute magongona matarĩ ho na matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Thutha wa kiugo gĩkĩ. Wa mbere ngwendaga mambe manyite atĩrĩrĩ. Zakaria arĩ mũthĩnjĩri na nĩmatigĩrĩte Ngai na mũtumia wake arĩ ire na marĩ akũrũ. Ũkĩigua kiugo kĩngĩ na marĩ akũrũ, kwanja kiugo kĩngĩ marĩ akũrũ mũno. Ta imagine Bible ĩkĩongererwo marĩ akũrũ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩagũthĩte igana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Zakaria mũthĩnjĩri nĩarutĩte magongona maingĩ mũno. We ta njĩra mũthuri ũcio mũthĩnjĩri nginya mehinga marĩa anehinga. Ũrona nĩ kĩrĩma maita maigana athiĩte. Yararaga garũ, ndũiguaga garũ. Ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, ona nĩ maita maigana akomete na mũtumia akĩagetha mwana. Ngai. Tondũ marĩ akũrũ, maandĩko mauga marĩ akũrũ mũno. Koguo no ũkorwo wĩ mũthĩnjĩri, no ũkorwo wĩ mũhonoku, wanahoya wanehinga, no ũkorwo mĩaka nĩ mĩingĩ mũno ĩhĩtũkĩte ũtarĩ waheo kĩu wendaga, tiga gũkua ngoro. Ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, ũgathiĩ kesha, Sunday ndũceragĩrwo nĩ kanitha, wanahoya na ũgathiĩ kĩrĩma, ũgathiĩ Heavens Gate na kũrĩa kũngĩ, no ũndũ ũcio wendaga ndũrĩ wahinga. Ndũrĩ wahinga. No ihinda rĩa kũhinga nĩ rĩrĩ. Ndagĩũka na ndũmĩrĩri. Rĩtwa rĩa rĩrogocwo. Kamori agathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, na erĩ marĩ thata na marĩ akũrũ mũno. No ũkorwo ũkũrĩte mĩaka mĩingĩ, no ihinda rĩaku rĩa kĩrathimo rĩkinye ona ũkũrũ-inĩ waku. Ũkũrũ-inĩ waku. Mĩeri no ĩhĩtũke mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wakorirwo ũkĩhoya, ũkĩruta magongona, no mũthenya waku no ũgakĩa. Rĩu rĩ, Ngai thutha wa gũkorwo nĩ ona andũ aya nĩ maikara marutĩte magongona maingĩ, nĩ mahoete mĩaka mĩingĩ, nĩ matungatĩtwo nĩ ahunjia aingĩ, Ngai agĩtũma na ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya. Na he mũndũ ugaga, when the right time comes, I the Lord will make it happen. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, nĩngatũma maũndũ macio magĩrĩre. Rĩu thutha wa mĩaka ĩyo mĩingĩ na ũkũrũ-inĩ ũcio wao, ihinda rĩgĩkinya. Kĩo kĩngĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mũraika wetagwo Gabrieli na akorire mũthuri wetagwo Zakaria e waika kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ kuga ona hĩndĩ ĩno mũraika aroka, Zakaria arĩ o kĩgongona-inĩ etereire Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa okire Zakaria agĩtigĩra, tondũ ndonete mũraika thutha ũcio, akĩmaka na agĩtigĩra. Mũhari wa 13 ũkoiga atĩrĩrĩ, no mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Zakaria, tiga gwĩtigĩra, Ngai nĩaiguĩte mahoya maku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. No ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ona thutha wa gweterera, ona thutha wa kũruta magongona macio mothe, ona thutha wa gwĩcokia mecokio mau mothe wĩcoketie, rĩu tiga gwĩtigĩra, tiga kũnoga, tondũ Ngai nĩaiguĩte mahoya. Ngai eroetereire mũthenya ũyũ ũkinye, ndungata yake Patrick yũke, yũke kwĩre atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra. Ona we ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ mũrimũ ũcio, Ngai nĩaiguĩte mahoya. Tiga gwĩtigĩra nĩ ciana icio itahikaga, Ngai nĩaiguĩte mahoya. Tiga gwĩtigĩra nĩ mũndũ ũcio, mũthuri ũcio anyuaga njohi, kana ciana icio inyuaga, kĩgongona kĩu Ngai nĩegũkĩnina. Rĩu tiga gwĩtigĩra. Mũraika wa Ngai akĩra Zakaria, Ngai nĩaiguĩte mahoya. Ona niĩ ndoka kũhũra mũhũri, ndĩ gũkũ Marid, kwĩre Ngai nĩaiguĩte mahoya. Ndũkae gwĩtigĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩaiguĩte mahoya. Ngai nĩaiguĩte mahoya. Aya. Nake mwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia waku Elizabeth nĩegũciara kahĩĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũtumia waku Elizabeth nĩegũciara kahĩĩ. Nĩguo. Bwana asifiwe. Na agagatua Johana. Okay. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũtumia waku Elizabeth nĩegũciara kahĩĩ. Nĩguo. Na agagatua Johana. Agagatua Johana. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, thutha wa gweterera kahinda karaya, Nĩguo. thutha wa magongona macio mothe mwanaruta, thutha wa kwĩhinga kũu guothe wanehinga, ona wĩ mũthingu na wĩ mũhonoki, rĩu Ngai ũka gũkũrehera ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri ya kuga atĩrĩrĩ, rĩu kĩrathimo nĩ ũkũgĩa, na to kĩrathimo, nĩ kĩrathimo nginya kĩna rĩtwa. Zakaria erirwo kũgĩa mwana na nĩ kahĩĩ, na akĩheo rĩtwa. Na nĩerwo nginya nĩ kahĩĩ. Na akĩheo rĩtwa. Nĩguo. Atĩ gagetwo Johana. Gagetwo Nĩ kũrĩ Johana. andũ mena irathimo, no no ngĩgeria gũcihe marĩtwa citirĩ. Tondũ no mũndũ ũrĩa ũkũgĩa kĩrathimo kĩa broti gũkũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩno nĩ broti ĩna rĩtwa. Ĩĩ nĩguo. Tondũ gũkũ nĩ kũndũ prime. Ĩĩ. Nĩ kũndũ kũrakũra. Nĩguo. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenderia kũgĩa broti haha. Onawe ndoka ugĩte ndaigua wĩrĩte direct. Nĩ ndĩrabanga wĩra. Ĩĩ. Gũkũ nĩ ndĩraka kĩgongona. Ĩĩ nĩguo. Priesthood Fellowship Church. Amen. Malindi branch. Ĩĩ. Amen. Ĩna rĩtwa. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ me kũndũ matangĩrĩ rĩtwa. Ta andũ angĩ marenderio broti gũkũ nĩ andũ angĩ kambuni ndikũmagweta. Ĩĩ. Ũrakora harĩa wenderio nĩ iria. Au. Iria-inĩ. Kũndũ gũtarĩ nginya taitũ. Gũtirĩ taitũ. Ĩĩ. Njambari gũka rĩera igũrũ Ĩĩ. kana ũgwaka kũ. Nĩguo. Wage kĩrathimo no gĩtirĩ na rĩtwa kĩu ta kĩrumi. Kĩu nĩ kĩrumi ona ti kĩrathimo. Ona gwĩ kũndũ kũngĩ andũ matwaragwo ũthiaga ũkona kana no ũthiaga ũkona kaneti wa kikora Amba na tũ ĩno yakwa ndĩrona ĩihũrĩte yothe. ĩihũrĩte ka gũkũ ona nĩ tũthiaga nginya live. Zakaria rĩ okire akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Nĩguo. niĩ nĩ ngũkũhe kĩrathimo kĩa mwana wa kahĩ. Nĩguo. Na kangũre kũgĩa kahĩ nĩ kuga nĩ mbegũ ya gũtherema. Mbegũ ya gũthe by the way. Kahĩ nĩ mbegũ ya gũtherema. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga kĩrathimo kĩrĩa kĩroka rĩ nĩ gĩa gũtũra. Nĩ gĩa gũtũra. In Jesus name. Thutha wa gwetera kahinda karaya rĩ, Amen. kĩu ũkũgĩa nĩ gĩa gũtũra. Nĩguo. Nĩkĩo Ngai aramwĩra ũkũgĩa kahĩ. Acoka akahe rĩtwa. Nĩguo. Ageta Johana. Okay. Niĩ ndoka kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ mwetereire mĩaka mĩingĩ ta Zakaria. Ĩĩ nĩguo. Ona nĩ mũthĩnjĩire Ngai tondũ Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ĩĩ Ngai. nĩguo nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, Ĩĩ nĩguo. oka na kĩrathimo. Amen. Na to kĩrathimo oro ũguo, Ĩĩ. oka na kĩrathimo kĩna rĩtwa Nĩguo. gĩetwo Johana. Ĩĩ nĩguo. Ta thikĩrĩria. Gĩetwo Johana. Gĩetwo Johana. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kĩu ũtũrĩte ũhoete rĩ, gĩgũka ũmũthĩ Amen. na gĩgũka na rĩtwa. Nĩguo. Niĩ no ũkĩhoe ngari Ĩhĩ. ĩ yũke Probox Kage gakũrũ. gakũrũ. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo gĩtarĩ rĩtwa. Na arĩa mwĩna Probox mũtikahũre. No ngĩreherwo V8 ĩna rĩtwa. Ĩyo nĩ ĩrakĩgweteka mbere ya andũ. Ona ndĩraigua thikũ ici nĩ ngari ya kũhaica. Ĩĩ. Nĩ ũrauga Ngai ndathima na By ngari the way, yakwa. no tũtarĩrie tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ mwega mũno wa gũka kũhunjia haha. Augire Ngai ndathima na ngari, weherie ya gũtonya, ũhe ya kũhaica. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga ya kũhaica nĩ ngari ĩna rĩtwa. Ciothe nĩ ngari. Ĩĩ nĩ handũ ũrakinyanga igũrũ ũguo ũkahaica. Ya gũtonya nĩ ũkamba ũgekunga. Mũndũ wothe wetereire. Mũndũ wothe nĩ mũthingu na nĩ arutĩte wĩra wa Ngai. Nĩ ũhoete, ona nĩ ũrutĩte magongona maingĩ na ndũrĩ wona. Ngai anjĩra njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, Nĩguo. kĩrathimo nĩ gĩgũka Ĩĩ, nĩguo. na nĩ kĩrathimo kĩna rĩtwa. Ĩĩ. Ngai arokũhe Kĩna rĩtwa. Ngai ahe mũndũ Johana. Nĩguo. Johana wĩtagwo nyũmba, Ĩĩ. property, Ĩĩ. mwana, Ti kanyũmba. Aca. Nĩ nyũmba ĩna rĩtwa. ma mansion, Ĩĩ nĩguo. ma palace. Nĩguo. Icio nĩ indo iria ciĩna Mĩgũnda marĩtwa. ta ĩno. Mĩgũnda ta ĩno. Ũkauga ndĩna mũgũnda Malindi. Ndĩna mũgũnda Malindi. Ĩĩ, ĩĩ. Dream, ya Golden Golden Dream. Dream Land and Properties Limited. Nĩguo. Kĩndũ gold, kĩndũ kĩna rĩtwa gold, rĩu kĩna rĩtwa. It is worthy. Precious garden. Precious garden. Ĩĩ. Kĩndũ precious. Nĩguo. Ta njugaga mũtumia wakwa, she's precious. She's precious. Ũyũ naguo nĩ mũgũnda precious. Yeni, Ndakwĩra. nĩ maguta. Ĩĩ. Bwana sio sana. Amen. Ũguo nĩ kuga kĩrathimo kĩu kĩna rĩtwa. Ngai arohe andũ ake irathimo ciĩna marĩtwa. Amen. Koguo haha hena andũ metereire mĩaka mĩingĩ ta Zakaria, ona manathĩnjĩra Ngai. Gũthĩnjĩra Ngai nĩ magongona mo andũ maranjĩraga marutĩte. Megũthĩnja ũrĩa mũico. Nĩguo. Na nĩ thĩnjo ya wendi wa ngoro ya mũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ niĩ ndakũrire Saimo, Ĩĩ. gũtirĩ hĩndĩ ngera mũndũ atĩ ruta igongona rĩrĩ nĩguo Ngai eke. No nĩ ndĩra advise makĩrwo. nĩ ndĩra advise andũ ndũkanathiĩ igongona wĩ moko matheri. Ndũkanathiĩ mbere ya Ngai wĩ moko matheri. Ona ti mbere ya Ngai igongona-inĩ. Ĩhĩ. Tondũ hau nĩ niĩ ngakorwo ho ngĩruta igongona. Nĩguo. Ngai nĩ niĩ ndĩramwĩta agoka kũigua. Ĩĩ. Tiga nĩ haha ndũkũgũthomera haha. Kĩo kĩangĩ gĩkiuga atĩ Gabrieli akĩra Zakaria githĩ ti niĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai. Oh, okay. Koguo ona gũtuĩka Zakaria nĩ mũhonoku na mũthingu rĩ, nĩ abataraga mũndũ wa kũrũgama mbere ya Ngai, kũrũgama mbere ya wa Ngai. gũkinyia ũhoro. Ithenya rĩake. Ĩĩ, ithenya rĩake, wa gũkinyia ũhoro atĩ nĩ kũrabatarĩkana mwana gwĩtwo Johana. Rĩu ndirenda andũ, niĩ nĩ niĩ ndũgamaga mbere ya Ngai. Nĩguo. Ngera Ngai nĩ ũrabatara na nĩ ũkũgĩa. Na tarĩu mũndũ ũcio ngũkwĩraga tũrathire tũraruta igongona rĩu rĩa mbroti ĩyo ageragia kwendia karema mĩaka 6 na thutha wa kũhoya in 3 weeks or a month aramĩendia. Nĩguo. Arutire igongona rĩa kwĩyendera. Nĩguo. Nake akĩmenya kũringana na weight ya kĩrĩa ndĩrendia na mbia iria ndĩrenda ndigũkĩhenia Ngai mũno. Ona ti mũno ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũhe. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ macuragĩria Ngai karati mũthuri. Ĩĩ. Ũkamũcurĩria karati ũguo. Nĩguo. Ai, Ngai ndũngĩ akoragwo agũthimĩte. Na ndakwĩra Ngai nĩ arateng'erire, arahũthĩkire spidi. Andũ acio maranjĩrĩ mariumaga ngongu magoka gũthoma gwakwa kanitha-inĩ. Amen. Na nĩ ndamera Ngai ũcio nĩ egũtuĩka Ngai wao, tondũ marekire ũndũ kuma ngoro-inĩ. Ti ũndũ ndamerire, ndiamerire ũrĩa megwĩka. Nĩguo. And I can tell you, you should feel it in yourself that nĩ ũndũ nĩguo ndĩrenda gwĩka na nĩ ngũigananĩria Ĩĩ nĩguo. na njĩra ĩno. Rĩu kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũraika ũcio agĩũka Gabrieli akĩra Zakaria atĩ nĩ ũkũgĩa mwana, na nĩ ngũhupu thutha ũyũ gũtirĩ andũ makoiga nĩ ndanegenire ũmũthĩ, ndĩrahunjia horerete. Nĩ kũhorera. Nĩ kũhorera. Nĩguo. Tondũ ũraigua ndĩhorereire karĩera gũkũ, kwĩna karĩera kega mũno karatũma mũndũ ahorere na njĩra ĩngĩ. Gũkũ rĩu ta njĩra ko wĩna kanyũmba handũ handũ haha tũraikara. Ndakwĩra gũkũ nĩ ndĩraka kĩgongona. Ĩ? Nĩguo. Zakaria rĩ, agĩkĩrwo ndagetigĩre nĩ ekũheo mwana. Nĩguo. Nĩ agire gwĩtĩkia, akĩaga gwĩtĩkia. Nĩguo. O ũrĩa mũthĩ ndoka kũrehe ndũmĩrĩri haha, Ĩĩ nĩguo. njĩre mũndũ ũmwe haha nĩ ekũhona cancer, Ĩĩ nĩguo. nĩ ekũheana diabetes. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Mũndũ kwa kwĩna kĩgongona kĩa mũrimũ ũragĩte andũ tana. Amen. Na anake ararona thiĩte kũgũrũka rĩu, Nĩguo. thiĩte kũrwara mũrimũ ũyũ, Ĩĩ. wonje ũyũ thiĩte gũbuata. Nĩguo. Aranjũria atĩrĩrĩ, rĩu reverend, ngũrie rĩ, na gwitũ gũkuĩte andũ atano rĩ, Nĩguo nĩguo. ũndũ ũcio ũngĩtuĩka atĩa? Ehe. Rĩu reverend, na niĩ ngeretie kwendia broti yakwa mĩaka 10 rĩ, Nĩguo. na waka kũnjĩra ũndũ ũcio no ũhanĩke rĩ, ũndũ ũcio ũngĩkĩka atĩa? Tondũ nĩ kĩhingo gĩekĩrirwo nĩ mũndũ. Ndoka na ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Mweri 18 kũiga atĩrĩrĩ, nake Zakaria akĩũria mũraika atĩrĩ, ngakĩmenya maũndũ macio atĩa, na niĩ ndĩ mũkũrũ na mũtumia wakwa nake no mũkũrũ? Ngakĩmenya atĩa atĩ niĩ no hike na ndĩ na ciana igĩrĩ? Nĩ ngwendia mũgũnda ũyũ na nĩguo njikarĩte. Na ngamenya atĩa atĩ mũgũnda ũyũ no ndĩwendie? Na Ingĩmenya atĩa kana no ngĩe maratathi? Ingĩmenya atĩa niĩ no Nĩguo ngĩe bũrũri wa Rũraya. maratathi na nĩguo ngeretie maita maingĩ? Na nĩguo ngiĩkĩte. Ingĩmenya atĩa Ĩ. ũndũ ũyũ no ũhanĩke Ĩhĩ. na nĩguo ngeretie? Ingĩmenya atĩa kana kĩhiko gĩakwa no kĩrũgame? Ingĩtĩkia atĩa, Patrick, Ĩ. atĩ ndaigĩrĩra igongona gwaku, Ĩ. atĩ Ngai nĩ akaigua na nĩ agacokia? Nĩguo. Na nĩguo ndutĩte magongona maingĩ. Nĩguo Zakaria oririe, ingĩmenya atĩa niĩ ndĩ mũkũrũ? Ona njũĩ hena mũndũ ũkũrĩrĩire kũruta magongona kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩguo. Ui Ngai, narĩ korwo nĩ ndokĩte gũkũ, tiga nĩ harĩa ndatuĩkĩirwo kĩhingo nĩ mũndũ, narĩ korwo ndokĩte tene, andũ aya nĩ mangĩteithĩkĩte na njĩra nene, mangĩateithĩkire tene. Nĩguo. No ihinda rĩao nĩ rĩrĩ. Zakaria akĩũria, ingĩtĩkia atĩa? Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩũria, reverend, ingĩtĩkia atĩa maũndũ macio ũkoretwo ũkiuga atĩ kĩhingo no kĩehere, Nĩguo. atĩ kĩhingo no kiume? Ingĩtĩkia atĩa maũndũ macio ũkoretwo ũkiuga? Nĩguo. This is my answer. Amen. Hallelujah. Ĩĩ. Onokorwo wĩ mũkũrũ. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Gabrieli ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, ũrĩa ũndũmĩte njoke ngũhe ũhoro ũyũ mwega. Zakaria akĩũria mũraika, ingĩtĩkia atĩa? Na kangwĩra nĩ maũndũ mamwe nĩ makoragwo me maritũ gwĩtĩkia. Ĩĩ nĩ biũ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndarĩ na keca mũthuri, niĩ kangwĩra niĩ ngũtũra ngũheaga tũrũgano. Niĩ niĩ ibuku rĩakwa rĩtingĩiyũ, ndũngĩrĩrigomania maũndũ ma ng'ano ciakwa. Nĩguo. Niĩ nyo gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona. Ndarĩ na keca, na keca ndĩkĩharagĩrĩrio nĩ acirika. Nĩguo. Kĩndũ thinacara ũguo rĩ, kwĩ Friday ũguo ngĩharĩria keca, na nĩ mwaka ũyũ, nĩ mwaka ũyũ mweri wa 3. Ĩĩ nĩguo. Ndarĩ na keca anga mweri 29. Ngwĩre ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩguo. Ũguo njũĩ andũ aya ũhoro wa gwĩtĩkia, ndĩrenda maũndũ me gwĩtĩkia nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ. Na no ũgerie gwĩtetera, no ũrĩa kũrĩ andũ maremwo nĩ gwĩtĩkia. Niĩ ngĩino tũgĩthiĩ tũkĩharĩrĩria keca, ndaumire kanitha-inĩ kĩndũ thaa 1. Ehe. Ngĩgĩthiĩ nyũmba rĩu gwĩthamba nĩguo njũke keca. Ĩĩ nĩguo. Na tũgĩthoma keca wega, ngĩhunjia Ngai mũno. Thutha wa thikũ 3 rĩ, after keca kĩndũ rĩu next week Tuesday, mũhunjia ũmwe mũrata, mũhunjia wa kanitha witũ etagwo Pastor Titus, Ĩĩ. akĩnjĩta harũ kamũkawa-inĩ getagwo Little Chef, akĩnjĩra, mũtungatĩri wakwa, ti kwega. Ngĩmũria, nĩkĩ? We hatuonane. Ngĩmwĩra kũrĩa ndĩ, tũcemania Little Chef. Tũgĩcemania mũkawa wĩtagwo Little Chef. Akĩnjĩra, mũtungatĩri rĩ, ai we rĩ, he handũ ũcinĩte mbica. Ngĩmũria, kũ? He kairĩtu ga gwitũ kanitha getagwo ng'ania ĩ, na hĩndĩ ĩyo arũgamirie mũtumia ũramũ introduce rĩ, karetirie ũngĩ hau nja, karamwĩra, we mũndũ mũru mũno, na nĩ ũrakĩte nĩ ũgũkahikia na nĩ ũkahĩtĩirie. Ngai. Tondũ ona kĩndũ thinacara 6:30 ũguo rĩ, na hau thutha wa kanitha rĩ, nĩ ũkomire nako. Ah. O kũu kanitha-inĩ. Wakoma nako kũu. Atĩ wambire thiĩ kĩndũ 6:30 Cia hwaĩ-inĩ kana cia rũcinĩ? Cia hwaĩ-inĩ. Eh. Tũkĩharĩrĩria. 6:30 uma kũ? Niĩ nyuma kanitha-inĩ o hĩndĩ ĩyo naniĩ. Okay. Onake uma kanitha-inĩ. Ehe. No rĩu tũtikiuma twĩ waika. Ĩĩ. Nĩ kuma na andũ angĩ. Ehe. Na niĩ wĩra wakwa warĩ wa macini ciothe nĩ ciohwo wega tondũ nĩ gũkombora ngomboraga. Nĩguo. Nĩ ciakinya. Ĩĩ. Kandeo ĩtagwo Saimo ya keyboard nĩ yacioha wega. Ehe. Itĩ nĩ nĩ gũkombora ngomboraga ndĩ na event, ndirĩ ndagũra itĩ ciothe. Ehe. Thaa ici Ngai ahotithĩtie ndĩ na itĩ 57. Okay. Nĩ gũkombora ngomboraga ndĩ sawa. Ehe. Koguo ndigaga maũndũ mothe me sawa, ngainũka gwĩthamba. Ĩĩ. Na karĩ kuo. Ehe. Na nĩko ndatigire kanitha-inĩ, rĩu Okay. niĩ ngĩinũka. Oh. Koguo na mũndũ ũrĩa wokire wa mbere keca nĩko akorire. Ĩĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamirie mũtumia, atĩ gatioe niĩ ndĩna mũtumia. Oh. No me mũndũ ũcio athomaga o kanitha ĩyo. Ehe. Atĩ ndagetire na hau thutha. Tondũ kanitha itũ wĩ haha rĩ, haha hena kĩea gĩtarĩ gĩake na nĩ mĩcege ciĩkoragwo ho. Koguo hena nĩ ta gathaka kabuci gatarĩ kanene. O ũkĩkaingĩria gathaka. Atĩ ndakomire nako hau. Rĩu mũtungatĩri ũcio wakwa rĩ, Ĩĩ. kũringana na statement ũrĩa erĩtwo rĩ, ndageririe kũmwĩra mau nĩ maheni. Akaremwo nĩ gwĩtĩkia. Akanjĩra, tondũ nĩ mũhunjia wakwa na tũrĩ a rika ũguo. Rĩu tũrĩ arata tũkũranĩire hamwe. Koguo tũtiraria rĩu atĩ pastor na mũcirika. Mũraria ta arata. Ta arata. Ĩĩ. Areka mũno akanjĩra, no mũtungatĩri wakwa ona rĩ ũkĩgere ona thutha. Maceci-inĩ mũtinara kuo. Na reka ngwĩre. Akĩrega gwĩtĩkia. Na reka ngwĩre tondũ kairĩtu kau nĩ kaheanire tũ story tũu. Kũrĩ airĩtu maigana ũna. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ moĩ. Reverend Patrick, with all the anointing, with all his handsomeness, with all his calling, he mũthenya oire kairĩtu agĩthiĩ thutha wa kanitha. Mahuti-inĩ, mĩcege-inĩ. Mahuti-inĩ, agĩkoma nako. Pa, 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 No ta mũthĩ ũyũ wa ingĩgeria- rũkũkũ. Ĩĩ, no Ĩĩ. mũthĩ ũyũ ingĩgeria kwĩra mũndũ mau marĩ maheni, Ĩĩ. nĩ magaga gwĩtĩkia. Nĩguo. Na ndakora na Ngai. Niĩ kuma hĩndĩ ya mũtumia wakwa okire nyũmba yakwa, ndirĩ ndona njaga ya mũndũ ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Na ndirabatara kwĩhĩta. Ngai nĩoĩ. Nĩguo. Ndirĩ. Nĩguo. Na ndikĩharĩrĩirie. Ĩĩ. Kĩrĩa Ndũrĩ na rĩharĩrĩria. Ndirĩ na rĩharĩrĩria. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai andungate rĩ, kana ngahoya andũ magekĩrwo maũndũ rĩ, nĩ ũthingu. Nĩguo. Na ngĩrega kwĩhanania na ahunjia angĩ. Niĩ ngĩenda ngwenda gũtuĩka wa mwanya. Ĩĩ, I nĩguo. want to be a remnant of God. Niĩ mũtumia wakwa nĩ anjiganĩte. Nĩguo. Na nĩ mũthaka. Ĩĩ. Ena kĩrĩa gĩothe ingĩbatara na gũkũ nja. Nĩguo. So marĩ maheni. No no mũthĩ ũyũ Ĩhĩ. nĩ kũrĩ mũndũ tangĩtĩkia Ĩĩ nĩguo. atĩ ndiekire ũguo. Ĩhĩ. Noguo nĩguo Zakaria onake agire gwĩtĩkia. Nĩguo. Erwo atĩrĩrĩ, mũtumia aku nĩegũciara. Hĩndĩ ĩrĩa agire gwĩtĩkia rĩ, Nĩguo. kĩo nĩ gũtirĩ ũndũ itona. Ũhũi. Kiugo kĩa Ngai kĩamwĩra. Ĩĩ. Mweri wa 19 gwĩtĩkia rĩ, Ĩhĩ. mũraika akĩmwĩra, niĩ nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Gabrieli, Nĩguo. o ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, onawe ndoka gũkwĩra. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ macio mothe makũritũhĩire, Amen. macio mothe makũremete, maremete ahunjia arĩa wanaruta magongona namo, Nĩguo. rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩ, ndakwa nĩ mekũhotekeka, Amen. tondũ niĩ nĩ niĩ Patrick, Ĩĩ, nĩguo. Reverend, Ĩhĩ. ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, Nĩguo. akahoya na Amen. maũndũ magekĩka. Nĩguo. Kĩo kĩngĩ gĩgacoka kuuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũndũmĩte, Nĩguo. njũke ngũhe ũhoro ũrĩa mwega. Amen. Ona niĩ ndoka gũkwĩra ũmũthĩ. Ĩĩ. Kanjũ ĩno ndinekĩra nĩ ũndũ wa kwenda. Nĩguo. Maita marĩa mothe hunjĩtie gũkũ rĩ, Ĩĩ. mũtionete ngĩmĩkĩra. Nĩguo. Ndĩmĩkĩrĩte tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Amen. Nĩguo ngwĩre ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ. Amen. Na Ngai nĩegũkũigua Nĩguo. na nĩegwĩkĩra. Amen. Mweri wa twenty ũkoiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ warega gwĩtĩkia. Nĩguo. Ona ũmũthĩ ũyũ no kũrĩ andũ mangĩkwaga gwĩtĩkia. Ĩhĩ. Ona mũhunjia ũcio wakwa Titus nĩaregire gwĩtĩkia nginya. Ĩĩ. Nĩakĩithagia ũguo rĩmwe agatheka. Ĩĩ. Atheka ngarikana ũyũ areciria o kĩhinga kĩa Ĩĩ. mĩcege. O harĩa kĩhinga kahinga-inĩ. Ĩĩ. Reka ngwĩre. Ĩĩ. He mũini ũrainire atĩrĩrĩ wa nyĩmbo cia secular. Ĩĩ. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũtakwendagĩra wega. Atĩ ndarĩ kĩgenyo atangĩkũigĩrĩra. Ĩhĩ. Gũtirĩ ũndũ Rĩu ũtangĩ- kairĩtu gaka nĩgacokire akĩingatwo kanitha kana gwathire atĩa? Rĩrĩa kamenyire ndamenya rĩ, Ĩĩ. ngĩkahũrĩra. Ĩhĩ. Ngĩkoria atĩrĩrĩ, ng'ania atĩ Ĩĩ. ũrauga atĩa? Ĩĩ. Atĩ niĩ nawe nĩ twakomire thutha wa kanitha mũthenya wa kesha. Ehe. Kanjũria, mimi umesikia nimeambia mtu hivyo? Kuna mahali mimi umesikia nikisema mimi mwenyewe. Rĩu nginya mũthĩ ũgatiũkaga kanitha. Gatũrũgaga ĩ. Gathamire na gagĩthiĩ. No no wega. No mũndũ ũgũthũire. No ta mũrogi. No ta mũrogi. Nĩguo. Na mũndũ ũrenda gũkũgũithia. Gũtirĩ kĩgenyo atangĩkũigĩrĩra. Ĩĩ nĩ ma. Rĩu kĩu kĩarĩ kĩgenyo baseless. No na mũthĩ nĩ kũrĩ andũ maregire gwĩtĩkia. Okay. No he ũndũ ndĩrenda kwĩra mũndũ wĩ haha. Nĩguo. Ona tondũ hena andũ haha nginya andũ matiĩtĩkagia andũ acio no mathereme. Ĩĩ nĩguo. Andũ matiĩtĩkagia atĩ no ũhike. Andũ matiĩtĩkagia no wĩke, no wĩige, no ũtuĩke. Nĩguo. Kĩo gĩkiuga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũraika ũrera Zakaria. Tondũ nĩ warega gwĩtĩkia ũhoro ũcio. Nĩguo. Ndakũra ũgũtuĩka bubu. Yatuirwo bubu. Tondũ nĩ warega gwĩtĩkia ũhoro ũcio. Ĩgĩkira. We Zakaria. Kira. Ndakũra gũtuĩka bubu. Ngai. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ thaa ici matahotaga kwaria ũhoro wakwa arĩa maregire gwĩtĩkia. Matuĩkire bubu. Bubu matiwaragia. Matingĩaria. Ngai akĩmatumia tũnua. Ĩĩ. Nĩguo. Na matuĩra na njĩra ya gĩconoko tũcemanagia nao makainama. Ĩĩ. Rĩu eka njĩre mũndũ wĩ haha. Nĩguo. Nĩ kũrĩ magongona maragia igũrũ rĩanyu inyuĩ ndĩrahunjĩria. Amen. Na nĩkĩo mũrutĩte magongona maingĩ mũkahoerwo nĩ athĩnjĩri ngai aingĩ magoka mĩciĩ yanyu andũ aingĩ makahoya Nĩguo. maũndũ makaga kũhanĩka tondũ he kĩgongona kĩaragia gĩkoiga Nĩguo. gũtikahanĩkĩka. Amen. Toguo kĩgongona kĩrĩa na reke ngwĩre ũguũrio wĩ haha Nĩguo. kĩrĩa gĩatũmire Zakaria age gwĩtĩkia na ngwamba gũkũria gĩkĩũria tondũ ngwĩra tũkahunjia nawe. Nĩguo. We no wĩcirie nĩkĩ gĩatũmire Zakaria age gwĩtĩkia nĩ ekũgĩa mwana. Mũndũ ũcio angĩkorwo akĩrĩ mũkũrũ rĩ Aha. na nokorwo nĩonaga nginya mũka nĩakinyĩte menopause rĩ Ĩĩ. ũngĩkĩaga gwĩtĩkia. Ũguũrio wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai arahe. Zakaria agire gwĩtĩkia mũka no aciare tondũ nĩ amenyerete Ĩhĩ. ũthata. Ba, Nĩ amenyerete gũikara ũguo. Okay. He mũndũ mũrwaru haha Nĩ amenyerire. nĩ amenyere mũrimũ ũcio. Ngai. Ĩ? Ona ũngĩmwĩra nĩ ekũhona. No onaga no matũhũhũ. Nĩ hakĩrĩ mũndũ ndĩratwarirwo kwao. Ndenderũ. O andũ maranyoneire gũkũ social media. Ĩĩ. Ndĩratwarwo nginya kũu mũciĩ nĩ mũirĩtu wake. Ĩhĩ. Ũraumĩte Kayore. Nĩguo. Anja niĩ pastor ndĩrenda tũthiĩ gwitũ na baba ndoĩ nĩ tũrathiĩ nawe. Na ndingĩenda ona amenye. Tondũ tũgeretie kũmũthaitha athiĩ thibitarĩ na tondũ nĩ athiĩte thibitarĩ na ageka operation nyingĩ akaga kũhona. Rĩu baba augĩte no nginya akue, etereire akue. Ndangĩtĩkia maũndũ mau. Mũthuri ũcio onangĩrwo no ahone kwanja atĩ ahunjia arĩa mamũhoire nginya anendia ng'ombe akĩruta magongona. Koguo amenyerete magongona akamenyera atungatĩri gũthiĩ gwake. Rĩu nginya ndangĩenda kuona mũhunjia gwake, ndangĩenda kũigua ũhoro wa igongona Nĩguo. tondũ nĩ aikarĩte na mũrimũ ũcio wa nĩ growth, agakũra growth, agekwo operation ĩkarutwo. Nĩguo. Agekwo ĩngĩ ũguo, rĩu akamenyera. Rĩu nginya aragĩte kĩ growth gĩkaneneha na niĩ ndĩrenda gũkua. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire mũndũ wa Ngai, andũ aya maiguaga maũndũ maya tarĩ ng'ano. Nĩ harĩa maũndũ maya ndũngĩmekĩra social media, na niĩ ndikĩendaga gwĩka ũguo. Atĩ thiĩ njoe video Nĩguo. nĩguo andũ metĩkie Ngai nĩaringaga ciama. We ũka na wĩtĩkio harĩ niĩ twahoya Ngai nĩegwĩka. Amen. Ndathiĩ nakuo ngĩthiĩ kuona maguta na njĩra ya mũndũ arute igongona rĩa kwĩgũrĩra maguta ndĩmahoere. Makorwo me maku tondũ ona ngũmatiga kũu ndikũmakua. Ĩĩ. Ũikarage namo ũgĩitangaga kũu gwaku. Ĩĩ. Ngĩmũhaka rũthĩa-inĩ rũrũ tondũ nĩ haha haimbĩte. Arathĩnjĩtwo nginya rĩu thauti ĩkora. Twahoire Ngai. Na ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũcio nĩahũragĩra thimũ. Ĩĩ. Ndaragia no nĩahũragĩra. Ngai. Nĩ ũgũka kũrĩa kĩgwa gwake nĩ igwa nyingĩ. Ĩĩ. Nĩ ũgũka kũrĩa kĩgwa. Ĩĩ. No nĩ aregete kũhoerwo nginya ndathiĩ kũu nĩ arehete thĩna mũingĩ mũno. Akiuga no arĩa magĩraga mbia ngakĩ ngakĩ ngakĩ. No mũirĩtu nĩ arutĩte igongona gĩthiri kũrĩ niĩ rĩa kwĩyendera na nĩ njugaga ũũ maita maingĩ rĩa kwĩyendera. Nake nĩ mbia ingĩ. Ũyũ nake nĩ mbia ingĩ gũtirĩ aragia ũguo gũtirĩ kĩro kĩro ndikahoerwo. Nao nĩ ndamũhoire thutha-inĩ ndahoire roho wa Ngai wa control agĩtuĩka controlled na tũkĩhoya. No nĩ aikarĩte na ũthata wa Akamenyera. akaũmenyera. By the way, nĩ kũrĩ mũndũ waikarire thĩna-inĩ wageririe kuma ũndũ-inĩ ũcio ũkĩhoya Ehe. ũkĩremwo rĩu wonaga nĩ kawaida. Very good. Nĩ kawaida. Wahunjia. Ĩ. Rĩu we nĩ kawaida gũikara ũtarĩ mũhiku. Ona nĩ nĩ ndekora ini-inĩ fulani Ehe. ũgacũnwo nĩ ini rĩu ũkonaga nĩ kawaida. Nĩ kawaida gũkorwo na ini. Ona rĩu he hĩndĩ hakinyĩte ndaugaga atĩrĩrĩ reke hoe hoe Ĩĩ. tondũ ona gũtiĩkĩka. Ona nĩ kũrĩa kĩrĩu matihoyaga tondũ nĩ mamenyeire kwaga gũcokerio Ũkahoya rĩu ona mahoya. nduonaga tarĩ kũhoya na kwaga kũhoya no ũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo Zakaria ekĩte. Reke ngwĩre Zakaria arĩ mũndũ arĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia mũno na njĩra nene na ihenya mũno tondũ nĩ mũndũ wamumĩrĩra hua nĩ mũraika. He came from nowhere. Yani ũcio ndautaga nginya mũraika. Tondũ nĩ mũndũ woka na ũtheri na mathagu. Nĩguo. Koguo nĩ agĩrĩirwo kũmwĩtĩkia. No nĩ tondũ wa gũikara na thĩna gwake Wa ũthata nĩkĩo atetĩkagia. Ona mothe he mũndũ ũranyona na kanjũ ĩno na nĩramenya nĩ ya mũthĩnjĩri. Akagwĩtĩkia. Rĩu nĩkĩo arauga acia njĩrĩtwo ũguo nĩ andũ aigana. Acia niĩ hoire mahoya maigana njigĩirwo moko maigana nĩ magonga maigana ndutĩte. Tondũ nĩ waikarĩte na ũndũ ũcio ũkamenyera. He mũndũ wamenyire no nginya niĩ njerwo nĩ kũrĩha nyũmba. No nginya ciana cingatwo thukuru. No nginya no nginya no nginya. Yani no menyerete ũthata ũcio. Noguo nĩguo Zakaria ekĩte. Agĩikara na ũthata onona mũraika amumĩra ũguo ndarĩ amuona rĩngĩ. Oerwo nĩ ũgũciara aga gwĩtĩkia. Anyita gathuri. Kuna watu wamekaa na mashida walizoea. Mimi nilizoea kutembea miguu. Tondu igwa ndirenda kwaria ciugo icio. No mani nginyite handu nginya ngona na kĩona ngĩthaithana heo macini nĩ ta ndamenyire gũkombora mani. Na no icio mbia nicio cingĩndeithagia ngahota gũthiĩ magongona. Icio tũrĩhaga nacio. Andũ wathake na kũrĩha macini 10,000 every Sunday. Kai nĩ nditi. Nĩ nditi. Yani nĩ kũrĩ mũndũ wathire magũrũ akĩmenyera. Akĩmenyera. Ũngĩmwĩra no agĩe ngari arigwo nĩ ũũ nĩkĩ aroiga. Ya kĩ? Ya gũthiĩ kũ. Ona uga rĩu niĩ ona ndikoragwo na bata wa ngari. Niĩ ndingĩthiĩ thibitarĩ. Ya niĩ ndingĩhona. Mũrimũ wake. Ona mũkingo nĩ kuona maingĩrire nau makĩmenyera awe ndangĩhona. Ndingĩhona. No niĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũhonagwo. Anyuire ndawa akĩmenyera. Akĩmenyera. Ona nĩ kũrĩ ndawa ciamenyerire mwĩrĩ. Yani nĩ kũrĩ thĩna thĩna guo mwenyewe ũgakũmenyera. Yani ameririe ndawa cia cukari ethecirie akĩmenyera. Cukari ndũhonagwo. Hĩndĩ ĩrĩa Zakaria erirwo ũguo akĩaga gwĩtĩkia nĩ tondũ nĩ aikarĩte na ũthata akaũmenyera. Ona ũmũthĩ andũ arĩa ndĩrahunjĩria andũ arĩa ndĩrahe mwĩhoko nĩ njũĩ maikarĩte na ũthata makaũmenyera. No kĩo kĩangĩ kĩroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agire gwĩtĩkia mũraika wa Ngai akĩmwĩra na ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia rĩu ũgũtuĩka bubu. Ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe mategwĩtĩkia we no ũtuĩke we no ũgĩe na no ũtuĩke marotuĩka bubu. Nĩ tĩri ũyũ nĩ waragia. Nĩguo. Na tĩri ũyũ okorwo ugaga ndũgatuĩka ndũkagĩa ndũkendia ndũkagũrwo. Nĩ mũũru ũyũ ĩ. Tĩri we gũtirĩ kĩndũ kĩu ta tĩri. Ũyũ wauga nĩ wauga. Rĩu tĩri ũyũ ndaũtua bubu. Ha ndũkwaria hĩndĩ ĩngĩ. Nginya Johana aciarwo. Johana nĩ kuga nĩ wagũrwo kwahikwo gwaciarwo ũhiki wekwo maũndũ macio mothe tũhoyaga na twĩriragĩria mahanĩka. Tĩri ũcio rĩu nĩguo ũkahota kwaria na ndũkaria kũruma ũkaria kũheana rĩtwa Johana. Tondũ nĩguo werĩtwo mwana nĩ agaciarwo na agetwo Johana. Zakaria atuirwo bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa Johana aciarirwo. Ndatua bubu kĩrĩa gĩothe kiugaga mũgarũ na ũrĩa wendaga. Tĩri okorwo nĩ waragia mũgarũ nawe ngũgũtua bubu. Okorwo andũ a kwanyu moigaga ndũkagĩa ndũkahika. Okorwo kwanyu gũtihikagwo kĩgongona kĩarĩa kĩaragia gĩkoiga gũtikahikwo ndagĩtua bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkahika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Okorwo kwanyu gũtuĩkaga gũtingĩhonwo mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũrwarĩte kwanyu kĩgongona kĩu ndagĩtua bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na gũtuĩke na kũhonwo. Amen. Hey hey hey. Kĩratuĩka bubu. Bubu nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mekwambia kwaria ũguo na moko. Atĩ nĩ kũrĩ rĩu maroho ma kwanyu maiguaga maiguaga ũkiuga no ũgĩe ngari. Rĩu gaka nĩ karauga. Ngari yagũrĩtwo gũkorwo gaka. Ngai agũtua andũ acio bubu. Nĩ matuĩke bubu maroho macio ma matuĩka bubu. Marĩkagwo na ngore nĩkĩ Ngai ekũmatua bubu nĩguo matikahote kũroga tondũ kanua nĩ karogaga. Nĩguo. Ngai arotua bubu arĩa makwaragĩrĩra arĩa makũrogaga arĩa magũcambagia matumio arĩa makũdiscourageaga arĩa matũmaga ũgĩe delay ya maũndũ andũ arĩa makũrejectaga Ngai amatue bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka kĩrĩa wendaga. Amen. Noguo nĩguo Ngai ekire Zakaria. O gũkĩmenyekanaga wega atĩ rĩtwa rĩkĩheanwo Johana Elizabeth ndarĩ ho. Ũguo nĩ kuga Ngai arenda kũrĩmĩra kĩheo. Nĩguo. Arĩmĩra mwana nginya mĩeri 9 gũtikagĩa kĩndũ kĩngĩũka kũrehe doubt kana kũroga kana kwaria mũgarũ nĩguo ihu riume mũndũ ũcio agakirio. Ngai agũkiria arĩa mangĩnina kĩhoneki gĩaku na mangĩkĩũraga mĩeri 9 nginya he hĩndĩ ĩrĩa ũgaciara. Okorwo nĩ kũrĩ kĩgongona kiugaga property icio ciaku citingĩendio citingĩgũrwo Ngai agũkiria tũnua tũu kana nĩ twa tĩri kana nĩ rĩera-inĩ kana nĩ maĩ-inĩ megũkira nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkendia. Nĩguo. Noguo nĩguo Ngai ekire Zakaria. Amen. Ona okorwo we nĩwe ũtetĩkagia we okorwo nĩwe ũtetĩkagia ndũngĩhika Ngai egũgũkiria ndũkanoge ndũngĩhika nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahika. Amen. Okorwo ciana ciaku ciugaga citingĩhonoka citige njohi na bangi Ngai egũcikiria citue bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũkahanĩka. Tondũ mũthĩnjĩri nĩ mũtũme ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai akaria ũrĩa Ngai amũtũmĩte. Nĩkĩo kĩangĩ kiuga nake Gabriel akiuga niĩ nĩ niĩ ũrĩa njũkĩte kũrehe ũhoro ũrĩa mwega ndũmĩtwo nĩ Ngai. Ona niĩ Ngai nĩwe ũndũmĩte with this generation kũrehe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete ya kuga no mũtuĩke no mũgĩe na no kũhanĩke. Amen. Kana nĩ ũranyita Simon? Muno muno muno. Ona Makĩria. gũkĩrĩ andũ Ngai egũtua bubu Ĩĩ. nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku makehanda. Marotuĩka kwanza Ngai arotũng'umia tũnua twao na nginya matũ itumumu matikanyonage ngĩhĩtũka. Rĩu ndũmĩrĩri yakwa yuma atĩrĩrĩ, Nĩguo. nĩ kũrĩ na andũ marutĩte magongona maingĩ, na hau no ngwenda ũmũthĩ ndikwendaga kũhunjia mũno, Ĩĩ nĩguo. ngwendaga gũtarana. Ũhunjĩtie mũno mũno. Ngwendaga gũtarana. Ĩĩ nĩguo. Njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. matikamakenerere rĩrĩa mũico. Nĩguo. Believe this is now the last time. Tondũ Zakaria arĩ mũthĩnjĩri. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩkuo nĩ athĩnjĩire Ngai ngoima, Ĩhĩ. nĩ athĩnjĩire Ngai mbũri Nĩguo. na magongona maingĩ mũno, Very true. nĩ acinĩte uba, Ĩhĩ. nĩ akĩte mauba, nĩ akĩte maũndũ marĩ maingĩ mũno Nĩguo. nĩguo Ngai amũhe mwana. Nĩguo. Nĩ atuangĩte itanda nyingĩ mũno na ngondoro Ĩĩ. nĩguo agĩe mwana. Ĩĩ. No Ngai, mũtumia ake nĩ atigĩrĩte Ngai. Ĩĩ nĩguo. Igue atĩ nĩ mathĩkagĩra maathani, na kangũra gwathĩkĩra maathani nĩ kuga atĩa? Ĩhĩ. Matiumaga nja ya ihiko nginya ihiko ciao. Ũguo nĩ kwa Zakaria ona ndethete kana handũ hangĩ. Ui, Na gwathĩkĩra maathani kuga atĩrĩrĩ, harĩa hugĩte atĩ do not commit adultery, matiakomitĩte. Nĩguo. Mũtumia ndathiĩte gwetha mwana kwĩ John, Ĩhĩ. nake mũthuri ndathiĩte gwetha mwana gwĩ Ciro Kĩamba. Ĩĩ. Ndathiĩte. Nĩ mathĩkĩire maathani ma Ĩĩ Ngai. nĩguo. Ta ũrĩa niĩ njathĩkagĩra maathani ma Ngai, niĩ nyendete gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Nĩguo. No no ndĩ kĩndũ itarĩ. Ndahunjagia naniĩ. Nĩguo. No Ngai nĩ arĩ rita rĩake. Ĩĩ nĩguo. Na tondũ nĩ andũmĩte ndũgame mbere yake, Ĩĩ. heane mateta manyu. Nĩguo. Mũtigetĩkĩre gũkua ngoro. Amen. Ndũgetĩkĩre kũigua guoya kũhũrĩra, Nĩguo. tondũ wanaona mũhunjia ũngĩ channel-inĩ nĩ ũkamũhũrĩra na ũkaga gũteithĩka. Nĩguo. This is your time. Amen. And God is going to hear your prayers. Amen. Ngai nĩ ekũigua magongona marĩa tũkũruta, Nĩguo. na ti magongona ma biacara, Ĩĩ. nĩ makwĩyendera na ngoro, twĩyohore ithuĩ ene. Na nĩ tũkũhunjia kĩhunjio harĩrĩirie na njĩra nene Ĩĩ. hĩndĩ ĩngĩ gĩa kuga Nĩguo. mũndũ nĩ aheagwo kĩndũ nĩ Ngai Mhm. nĩ ũndũ wa value ĩrĩa ehete. Oh. Ũngĩgĩa value, Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ harĩ harĩa akũigaga. Ĩhĩ. Kĩhunjio kĩrĩa tũkũheana, Nĩguo. ndũkae gũkua ngoro nĩ tondũ wa magongona marĩa wanaruta, mahoya wanahoya, irĩma wanambata. Nĩguo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Amen. Tondũ ona Zakaria arĩ mũthĩnjĩri, na mũtumia ake nĩ atigĩrĩte Ngai, Nĩguo. nĩ mathĩkagĩra maathani ma Ngai, nĩ mamwendete na magamũtĩĩa, Nĩguo. gũtirĩ ũndũ matekaga, no marĩ thata. Ĩĩ nĩguo. No ũkorwo we wĩ thata, ona ũkorwo nĩ ũtungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ ũhoete no ũkehinga mĩaka mĩingĩ, Ĩĩ. na ndũrĩ kĩrĩa wagĩ ũhoyaga, Ĩĩ nĩguo. ndũrĩ ũraheo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu Ngai nĩ andũmĩte ndũgame mbere yake, heane mateta maku, Nĩguo. na wĩtĩkĩre tũkorwo tũnyitanĩte moko nawe. Ngai atũigue, atwĩkĩre na ahingũre mĩrango Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Wow, thengio mũno mũno. Amen. Reverend Patrick, nĩ kiugo kĩega. Amen. Mũno mũno. Ehe. Na nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno nĩ ũndũ Amen. wa revelation ĩrĩa ũkoragwo nayo. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ma nĩ ndetĩkia mũndũ no aikare thĩna-inĩ nginya aũmenyere. Ũka- ĩ piũ. Ũkonaga nĩ kawaida. We wathomire, maratathi me nyũmba, Ĩĩ. no ũtũire ũhoyaga na nduonaga wĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩ wamenyerire. Ine ũgakorwo wĩ mũthomu, wĩ mũthomu mwarimũ wĩna BA ĩno BA, Bachelor of Oh, Science, ũrĩa icio nyamũ icio, Ĩĩ. no nĩ wamenyeire kũruta wĩra casual work, mawĩra manini manini, Ĩĩ, tondũ rĩu Kũrĩmia, ndũngĩona wĩra. nduthi-inĩ. Kenya gũtirĩ Ĩĩ, mawĩra. nĩ wamenyerire ũguo we, no wĩna gĩthomo nyũmba wĩigĩte, Ndakwĩra. maratathi ma certificate me hau, woire passport tene no ĩtũraga nyũmba, nĩ wamenye ĩtũraga nyũmba. Oh, ĩĩ. License ĩtũraga mũhuko, Ĩĩ. nĩ wamenyerire. Ndakwĩra. Zakaria agire ndagire gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Don't misquote that. Agakorwo mũhunjia akũhe ũndũ ũngĩ ataũrĩte, rĩu nyita haha ndĩragũtaũrĩra. Nĩguo. Zakaria ti kwĩtĩkia atĩrĩrĩ, ngwĩre mũthuri, Ĩĩ. we rĩu we thaa ici rĩ, ũngĩra mũraika okagwo haha pa na mathagu, akwĩre Simon, in the next 5 minutes ũgũkorwo na Prado, no wĩtĩkie? Ngai. No wĩtĩkie? Ĩĩ, no No wĩtĩkie. wĩtĩkie tondũ wona uma na igũrũ. Ĩĩ, no wĩtĩkie. Wanyita? Nĩho ndĩrenda kuga rĩu nĩ wona uma na igũrũ na nĩ mũraika. Ĩĩ, na nĩwona nĩ mũraika, koguo Ĩĩ. no wĩtĩkie mũndũ ũyũ nĩ Ngai wamũtũma. Ĩni. No Zakaria rĩ, Ndietĩkirie. ndetĩkirie ona onete ũguo, Ngwĩciria nĩ ona onete kĩũtheri kĩnene kĩamwaragĩria, tondũ no kwaragĩria eta ũtheri, ndetĩkagia ona nĩ ona mũndũ araria ũguo erĩera igũrũ na tũmathagu, hakuamini kwa sababu alikuwa amekaa na hiyo shida ya utasa ũthata, akamenyera mĩaka yake. No igua nginya maithoko marauga marĩ akũrũ mũno, koguo makorwo mahikanĩtie mũirĩtu ena mĩaka 20, mũthuri ena mĩaka 27, maikaranĩtie mĩaka ta 50. makorwo mena mĩaka 50, ũcoke ũkamera atĩ nĩ Na mekũgĩa mwana, to merĩte tene. na gũtirĩ ũndũ megwĩka mũgeni ũtukũ ũcio matarĩ meka. Ĩĩ. Mathitoirwo mothe Eh. nĩ mahũthĩkĩte. Matũrĩte mekĩte ũrĩa ũramera meke magĩe mwana. Na no akorwo hena mbara tiga guthaka. We mbara kana mbara. Ũranjĩra atĩa we? No na kwĩ ndũmĩrĩri imwe ũngĩreherwo ũnyite mũndũ macati. Biũ. Ũmwĩre ũka we. Ũka ũranjĩra atĩa? Nĩkĩ We ũranjĩra ũka we? kũndunya, Ĩĩ. ahunjia arĩa angĩ. Ĩĩ. No ndoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wa ihinda rĩu nĩwe ũndũmĩte haha. Amen. Ngai ũcio wahingirie hĩndĩ ĩyo ona mũndũ amenyerete thĩna tondũ Zakaria amenyerete nĩ amenyerete kũrĩra. Reke ngwĩre maũndũ marĩa Zakaria nyita thimũ ĩno ngũtarĩre maũndũ marĩa Zakaria amenyerete nĩkĩo nginya agire gwĩtĩkia nĩ amenyerete nĩ amenyerete Kũhoya. kũhoya Biũ ngwĩciria ahoyaga o hĩndĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩa yakinyĩte ngwĩciria nĩ yanogete rĩu nĩ ndiahoyagĩra anogete ũndũ ũcio. nĩ amenyerete kũruta magongona Mhm. nĩ amenyerete gũikara kĩgongona-inĩ Mhm. arĩ mũthĩnjĩri nĩ amenyerete gũthĩnjĩra Ngai Nĩguo. nĩ amenyerete gũikara na mũka ethata ũndũ ũrĩa warĩ ruo mũno na wamũhinyagĩrĩria nĩ amenyerete kuonanagĩrĩria ũguo ũguo Ĩrĩa thata yakwa. nona mwarobino akĩhĩtũka haha gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmwĩrorera Ĩĩ mandakwĩra. ũguo nĩguo onanagĩrĩrio nĩ amenyerete matharau Ũrĩa ndarĩ mwana ũrĩa. nĩ amenyerete athiĩ ndundu-inĩ ya athuri akerwo atĩ ĩ mũndũ ũka ũgaciara rĩ Kana we rĩu we ũraria kĩ we? we ũraria atĩ ndwambe ũciare Oi, he mũthuri kwanza ndaiguire aikio kiugo ngĩkĩndura. ĩĩ Hi erirwo atĩrĩrĩ athire akĩmake comment Eh. ya handũ harĩ na gabiacara ĩĩ rĩu nĩageretie tondũ gabiacara karĩa karutagwo hau nĩ gabiacara irigũ rĩ Ehe. rĩu nĩageririe kwĩra andũ acio na gacĩra kau mũragera no kamumĩrĩrie handũ hata akĩwĩrwo we amba ũthiĩ ũciare ũmenye ũrĩa ciana ciethagĩrwo Aha, aha. ngĩigua ũru akĩigua ũru ngĩigua ona nĩndaiguire onawe ũkĩigua ũru rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Zakaria rĩu yerĩte tondũ mũndũ Zakaria mũkũrũ. akorwo e mũkũrũ maandĩko mauga marĩ akũrũ mũno na andũ bana hangĩrauga marĩ akũrũ Mm. ĩkinyie hau no Bible nĩ Arĩ ĩrongerera mũkũrũ marĩ mũno. akũrũ mũno ũguo nĩ kuga Zakaria no korwo athiaga na mũtirima mũka wake ona ndonaga arĩraga nginya maitho ona ngwĩciria rĩ Zakaria nĩgetha yage gwĩtĩkia rĩ njara ĩyo nginya ndĩarĩ na mandacũ ndiarĩ ari we ũranjĩra atĩa hinya ũcio kuma kũ ndĩarĩ ona no korwo rĩu nĩ maninĩte maũndũ ma ũrĩrĩ ĩ nditiho rĩu rĩu one atĩ rĩu ũyũ mũgũrũki oka kũnjĩra rĩu atĩ ũyũ nĩoĩ niĩ njĩra kuona mũtumia wakwa mĩaka igana ona no hote ona no hote Ĩ. ona no ndirikane njĩra ĩyo yarĩ kũ njĩra ya Isiolo Njĩra ya Gĩtwari, ndaiguire no mũthikabu wakwa JJ uga ĩyo ĩtagwo njĩra ya Isiolo nĩ njĩra ya gĩtwari njĩra ya Gĩtwari Ĩ. akĩrigwo huyu mtu anasema nini ngwĩciria mũthenya ũcio yonire yoya mĩrĩngĩti igũrũ Ũguo tondũ kwarĩ na ũrathi warĩ o hingĩ na ngwĩre Ĩ. ũguũrio ũngĩ na nĩ thengio Ngai ũrĩa ũheaga ũguũrio nĩguo njĩra mũndũ wĩ haha Mm. before ngũhe ũguũrio rĩ Mm. kenya na ndũka ũndirikanie heane ũguũrio ũcio no korwo nĩamenyerete kũrĩra mũthuri ũcio no korwo wĩ mũtumia wa mĩaka 50 60 70 ndakora no ũhike ũguo No nĩguo ũhike. ndakwĩra ndũkamenyere atĩ we no ũikare wĩ waika Mm. onokorwo wĩna ciana nĩ ciathomire na cingĩ cikĩhikania no ũhike na no ũhikanie Mm. ke ngũhe ũguũrio wĩ haha Mm. githĩ matiarĩ akũrũ mũno nĩguo na nĩ moka gũciara Johana ndaheana ũguũrio ũyũ na ũhako wa Ngai Mm. na ũtatũ mũtheru wa Ngai Mm. atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia uterus Mm. ya mũtumia wa mĩaka 70 akamĩtua uterus ya mũtumia wa mĩaka 20 that Yeah. is a revelation nĩguo uterus ĩkũhold mwana tondũ uterus ya mũndũ mũkũrũ ndĩngĩkua mwana ona ya Sara yagĩkuire nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia uterus ndahoya Ngai arute uterus iria ciothe ngũrũ thĩinĩ wanyu ekĩre uterus ingũ cingĩkua ciana cingĩkua ciana Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kĩndũ kĩu Jesu wĩna- Uye. Nĩwanyita Ũguo ũguũrio? rĩu we- na nĩ to mwana atĩ gaka kĩngĩ ga corona kaũndũ kau kĩoneki kĩu nĩ Kĩoneki kana kĩu. Ngai eherie meciria makũrũ ekĩre merũ amen Atĩ- ĩyo nĩ revelation Ĩĩ. ngũkwĩra atĩa ma mũthuri Ngai agoka akaruta nda ĩtangĩkua akamĩruta Agekĩra. ageka operation agagũthĩnja akoya yake akamĩbandĩka amen ũkagĩa na uterus uterus nĩ ya mwaka mũirĩtu wa mĩaka 18 no ũthiũ nĩ wa mĩaka 70 no kĩrĩa aku no nĩ arenda kĩndũ kĩrĩa gĩkuma mwana wa kawaida ndakwĩra na to mwana Ĩĩ. mũndũ ũgabatithia Jesu au Johana nĩwe ũroka gũitanĩrĩria maguta ndakwĩra akĩanagĩrĩra thondekai njĩra cianyu koguo ti mũndũ wa kawaida waciarirwo Mhm. na ngwĩre nona andũ arĩa maikaraga matarĩ arathime Mm. nona andũ arĩa maikaraga matarĩ maheo kĩrĩa mahoyaga Nĩguo. ihinda rĩao rĩakinya Nĩguo. maticiaraga kĩndũ gĩa kawaida oro ũguo Au, maciaraga kĩndũ Elizabeth kĩnene. aciarire mũndũ wa gũbatithania nginya Jesu mwenyewe abatithio nĩ Johana Mm. nĩ kwana mũtumia wetagwo Hana Mm. agĩikara nyũrũragio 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 hĩndĩ ĩrĩa aciarire ndaciarire mũndũ wa kawaida aciarire the anointer of kings ĩĩ nĩguo come on wa gũitĩrĩria the anointer of kings of kings Nĩguo. yani atarĩ ho ũti mũndũ ũngĩatuĩkire mũthamaki nĩguo tondũ nĩwe wakuaga rũhĩa Samueli weka ngwĩre Ĩĩ. ndeyo yaku no ĩkue mũndũ ũngĩkua rũhĩa nĩguo onokorwo wananyũrũrio ũrabatara gwĩtĩkia mũthĩnjĩri Ngai amen wa ihinda rĩrĩa ũratũmĩtwo nĩ Ngai Mm. tũhoe amen tũtungate Mm. tũrute magongona tũtegwĩtigĩra Ngai atũhete rũtha nĩguo Na nĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Magongona matarĩ ma kũhenio na Matarĩ ma kũhenio. Matarĩ ma kũhenio. Matarĩ ma gũtunywo. Matarĩ ma gũtunywo. Igongona rĩrĩa we wendete na ngoro yaku. Rĩrĩa we wĩyendeire. Ndũkauga nĩ watunyirwo. Nĩwe weyendeire Ngai akĩhingia. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo. Amen. Amen. Asante sana Reverend Patrick. Thank you. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩega kĩa Ngai. Amen. No guũrio ũcio Ngai arokũrathima na thiĩ na mbere gũkũhe ũguũrio mũingĩ mũno mũno mũno. Amen. Ndĩrakwĩrire mĩaka ĩno twĩ nayo nĩ tũkũhunjia mũno. Tũkũhunjia mũno. Tuoka Malindi. Ĩĩ twĩ Malindi. Rĩrĩ itũra no tũrĩringa kiugo. Nĩguo. Rĩrĩ itũra rĩrĩ. Kanitha nĩ ũrakwo gũkũ. Andũ marĩkĩmenya tuma gũkũ twĩna Reverend Patrick. Nĩguo. Na kambuni ya Golden Dream. Amen. Land and Housing. Amen. Kũrĩa tũratigĩrĩra andũ nĩ mahonoka. Amen. Ũwe nĩ wĩharĩrĩrie ũkue ndarama. Nĩguo. Owe ni producer ũyũ no kũhũra ndarama kũrĩa ndiũĩ kana nĩekũhota kana gũkuĩre kĩrĩkanĩro. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ thengiũ mũno Reverend Patrick na ũtanatũhoera tondũ nĩ ũgũtũhoera ndirikanie andũ aya kũrĩa tũrĩ na no nyende producer ndiũĩ kana kamera yaku nĩ njũĩ okay nĩ ngũceracera kũu ũguo nĩguo andũ mone. Twĩ Malindi o ndagĩka 25 kuma Malindi town ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ndĩ gũkũ courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. Na nĩ ũrakĩona mũgũnda ũyũ actually rĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno ngwĩciria nĩ ũrona ũguo Reverend. Nĩ ndĩrona. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara bara ĩno nĩ tũkũmonia ĩno nĩ barabara ĩno nĩ barabara main nderirwo by the way kana nĩ gavana wa gũkũ kana nĩ deputy wa gavana wa gũkũ ageraga barabara ĩno akĩinũka nĩguo director anjĩrire na tondũ nĩ twĩ gũkũ na director nĩ njũĩ no arĩtarĩria ũhoro ũcio. Mũgũnda ũyũ rĩ ta rĩu nĩwona kũrĩa nĩ kũrakwo arĩa nĩ andũ na kũrĩa mũgũnda-inĩ ũyũ andũ nĩ mambĩtie gwaka. Producer ndiũĩ kana nyũmba icio nĩ tuoete nĩ tũgũcioya. Kũndũ gũkũ rĩ nĩwona irio matharũ maya mahandĩtwo haha na marenge maya mũceveve maya marĩ ma gũtesti kana no gũkũre kuonekane kana no cikũre. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ndĩrona gũkũ nĩ tũkũrĩa gakima. Nĩ ithuĩ ndĩrona matharũ macio ũrĩa makũrĩte wega. Tũrarĩa ngima. Ũguo kũndũ gũkũ mũndũ angĩhota gũka na nĩ ngũkũheaga idea ĩyo nĩ gũkũ ingĩona ndĩna kamũgũnda ĩka 5 no maĩ ingĩtobora harĩa nĩme gũkũ wega ingĩharũrũka gũkũ ka weekend ngarĩha gatege. Nĩma. Ũriga gũkũ ũrĩa Simon araruta mbeca ngoka ngarĩma gũkũ meroni kana ngarĩma wega tondũ gũkũ andũ nĩ marĩmaga na ngwĩciria nginya kũrĩa nĩ ũrona mĩgũnda ĩrĩa ĩ kũrĩa na thukuru ĩni thukuru wĩ haha ga shopping center ke harĩa yani gũkũ maũndũ nĩ mega piũ piũ ndiũĩ ũngĩgwatia kĩ ũngĩenda gwĩka maũndũ maku kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno. Broti iria ci kũndũ gũkũ rĩ phase 2 rĩ tũrakwenderia ciringi 110,000 na nĩ offer ciĩna offer 110,000 Kenya shillings na nĩ offer twĩ nayo ya mĩaka ĩna gũ celebrate mĩaka ĩna. Broti icio tũraciendagia 150 rĩu tũraciendia 110 na nĩ offer tũrakũhe mũrata wakwa na ngwĩciria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiaga na mbere ngwĩciria nĩ wona andũ makĩhĩtũka haha andũ arĩa magũkĩte kuona broti ciao na nĩ makena mũno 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 ona ta mũthuri wĩ haha nĩ ndũigua ũrĩa auga auga korwo andũ no mamenye nĩkĩ gĩkĩ marenderio woi nĩ athuri akorwo gĩkaigua mauga ũndũ na ndaigua mũtumia akĩtarũmena mũtumia akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ etĩkia arendaga gũgwĩtĩkia tondũ nĩoka nĩ etĩkia na auga korwo andũ no mamenye kwa andũ no mamenye ma no nawe nĩ njiguire wauga ciugo niĩ ndĩrenda kuoya nuthu nuthu ĩka na nĩ ndonio director nĩ anyonia na mwabangaga plan kega mũno ga plan kega na twabanga nake nĩ ngũigĩrĩra 250 yes yes ndĩhe icio nginya mĩeri 6 yes njoke ndĩhairige na nyandĩke church under construction na reke rĩu he hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ gũkũ he mũthuri twarĩ nake mani mũthuri ũcio amakirie ũcio rĩu ona nĩwe wanduire nda akĩnjĩra Zaimo nĩwe mwanake mũnini gũkũ rĩ nĩ kũrĩ andũ makauga atĩrĩrĩ twatũraga tũringagĩrĩrio broti Malindi na mũthuri mũkũrũ wanjĩrire ũguo niĩ twĩ haha gatangi-inĩ gaka nĩ kũrĩ andũ makaugaga twatũraga tũringagĩrĩrio broti gũkũ akĩnjĩra we menyere ndũgakorwo nĩ ũratwenderia broti Zaimo ĩ na ndũkuoya kĩndũ gũkũ ĩ mũthuri ũcio nĩ ahotire mũno mũno ũguo mũrata wakwa tondũ nĩ wĩroragĩra platform ĩno na Ngai nĩ etĩkĩra ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno twaheo nĩ Reverend Patrick na etĩkĩra wĩigue ngĩtangatha broti ici hena gĩtũmi to ũguo tũhũ atĩrĩrĩ director nĩ mũthuri very friendly na nĩ ũyũ mũno mũno ndũmũhũrĩre thimũ na 0727 004455 0727 004455 aranĩriai nake broti ya ciringi 110,000 rĩ ona ũngĩkiuga broti ĩno ngũrĩha na mĩeri 6 mbeca icio ũgayanie na mĩeri 6 rĩ kĩrĩa ũrĩonaga mũico wa mweri ũgaikia rĩ broti ciĩna taitũ rĩ nĩkĩ gĩa kũhingĩrĩria mũrata wakwa Ndirona kĩndũ gĩa gũkũhingĩrĩria. Nĩguo. Ũguo mwĩtĩkĩre mũigithie na kambuni ya Golden Dream. Na tarĩu ũguo mwaka ũyũ rĩ, ũreciria mwaka ũyũ wothe wakĩtwo atĩ tondũ andũ aya nĩ gũtunyana maratunyana? Aca. Ona nĩ kũrĩ mũndũ wa gũtunyana no etĩkĩre kũ invest na ũndũ ta ũyũ. Aca, aca, Make aca. nyũmba ĩno yothe ĩno nĩ go down, me brand hau ũguo. Ĩĩ. Atĩ na gũtuĩke atĩ andũ acio nĩ gũtunyana maratunyana. Aca. Okorwo nĩ title, andũ aya nĩ maheanaga title. Kambuni ya Golden Dream nĩ ĩheanaga title. Ũguo nĩ ndagwĩtana ndĩnyihĩtie mũno na ndakwĩhoya tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kĩĩ gĩ gũkũ. Broti cia 110,000 na nĩ ofa twĩ nayo. Wenda kũrĩha na installment cigũka 130, ũrĩhe na mĩeri ĩyo mĩeri 6. Mũtungatĩri, Ĩĩ. ngwenda ũtũhoere nĩgetha tũhane ta tũgũtiriha. Amen. Amen. Na tũtanakĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũkũhe andũ aya namba yaku ya thimũ. Ũguũrio ũcio wĩ naguo rĩ, ndungata ĩrĩa yũkaga na ũguũrio rĩ, nĩ ĩkoragwo na authority igũrũ rĩgiĩ ũguũrio ũcio. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo ũthata ũcio waria ũhoro waguo, Aha. we wĩna authority ya kũhota kũũkũma mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ akũhe ũguũrio ũcio. Ĩĩ. Ngai ndaheaga mũndũ ũguũrio oro ũguo. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo ngwenda ũheane namba ya thimũ haha. Ĩĩ. Mũndũ ũraigua hihi nĩ akinyĩte mũico, nĩ amenyerire thĩna ũcio naguo, hihi no akũhoere, no akũhũrĩre mũhoe nake. Ĩĩ. Na Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Amen. No nawe tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩrirĩirie kũgĩa na macini, Ngai akũhe na ihingo ciothe iria ũngĩkĩrĩrwo nĩ andũ. Tondũ tũraugire Ngai nĩwe ũhingũragĩra andũ ihingo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Petero ohetwo koro agĩikio korokoro, Ĩĩ. Ngai atũmire mũraika. Nĩ ũhoro wa ma. Mũraika agĩthiĩ akĩmũhingũrĩra. Arangĩri marutaga rũhiũ Nĩguo. atĩ meyũrage. Ĩĩ. Ngai aragũtũmĩra mũraika Amen. akũhingũrĩre ihingo icio ciothe Amen. na akuohorithie. Ĩĩ. Acio marageria gũgwĩkĩrĩra ihingo Mathiĩ na kũu. magakoraga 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 wĩna macini marigagwo ĩ gaka kagĩrĩire kũ. Nĩwona ona tiga kĩ? Nĩwona mũgambo ũcio mũndũ ũcio ararutire wa kuga atĩ nĩ ndĩ Ĩĩ. ona nĩ niĩ ngomborithanagia. Nĩguo. Agekoraga mũthenya ũmwe Kĩu nĩ ngĩmũkomborithia. kĩrathimo. Nao ngamũkomborithia. Nĩ ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ndikamũrĩhia kwanja. Ĩĩ. Ngamũhe burĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ndĩmwĩre wethiĩ ũhunjie Ngai. Ũcoke ũnjokerie. Kũrotuĩka guo. Njĩtĩkĩrie njuge ciugo ici Saimo. Ĩĩ. No gũkorwo andũ manaruta magongona maingĩ na nĩkĩo ndahunjia kĩhunjio kĩu. Nĩguo. Na maũndũ makaga kũhanĩka. Mũthenya ũrĩa kũrĩa kĩgongona gĩa kũrĩa gwitũ Zimmerman. Gĩkehanda ũguo gĩkorwo kĩna macini. Nĩguo. Kana kĩna gĩtĩ kĩa mũndũ wĩ haha. Nĩguo, nĩguo. Gĩtĩ kĩu nĩ igongona rĩiganu. Amen. Nona tigana ici ingĩ cia kwĩhũnia na nda cia andũ. Gĩtĩ kĩu na macini ĩyo. Nĩguo. Ĩyo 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 ndĩramwĩra. Nĩguo. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma na niĩ ndiendaga kũhoya kĩndũ maita merĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ njũĩ Ngai wakwa nĩ aiguaga. Kĩrĩa kĩratũma ndindĩrĩre ũhoro ũcio tondũ hena kĩrathimo kĩa mũndũ gĩkuĩtwo nĩ macini icio. Nĩguo. Hena mũndũ ũkuohoka aheo Johana Amen. ona gũtuĩka nĩ mũkũrũ mũno Ĩĩ, nĩguo. kana nĩ ahohete mũno, Nĩguo, ihinda rĩake nĩguo. rĩkorwo nĩ rĩrĩ. Nĩguo. Koguo we wĩ hau na no wende kũrũgama na kĩgongona gĩa priesthood gĩa Zimmerman na macini tũhunjie Ngai. Ndarĩ na kuo ndekire Sonic Nĩguo. na yarĩ njega mũno, although it costed me nĩ ũndũ wa gũkombora macini icio. Ndũgetĩkĩre ndĩcikombore hĩndĩ ĩngĩ. Nduĩkĩra kĩrathimo na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka wega. Amen. Namba ya Reverend Patrick ti ĩngĩ nĩ ĩno, nĩ 0703 852 862, 0703 852 862. Na ũndũ wa mũico, niĩ nĩ nyonekaga kĩgongona-inĩ Zimmerman o every Wednesday kuma thaa 4 nginya hwaĩ-inĩ. Na ũngĩkenda kũnyona tene no ũnjĩre twambe tũgĩkinye nawe tene tũhoe na Ngai akuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũkĩhoya nĩguo ndĩmwĩre onakorwo nĩ tũikarĩte, onakorwo nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, Gabrieli waku aratũmwo ũmũthĩ. Amen. Tũrũgame mbere ya Ngai tũhoe tũtungate na Ngai onekane ũtatũ-inĩ mũtheru wa Ngai. Reke tũhoe. Amen. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria mũno tondũ wa hinya na ũtugi waku Ngai. Amen. Ũkoretwo wĩ wa mwena witũ kuma hĩndĩ twambirie gũtungata platform-inĩ ĩno Mwathani, Amen. na nĩ tũkuonete na njĩra nene Jehova Ngai. Amen. Ndĩna mawĩra maigana ũna Mwathani hetwo wa maũndũ marĩa wĩkĩire andũ thutha wa kũhoya nao. Jehova Ngai no ngũthiĩ na mbere na gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya na ũtugi waku Mwathani. Amen. Nĩ wekĩte maũndũ manene Jehova. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa hoete nao makahona, nĩ ũndũ arĩa hoete nao makona spouse, nĩ ũndũ arĩa hoete nao Mwathani makagĩa mwĩhoko, nĩ ũndũ arĩa hoete nao mena property magaciendia, nĩ ũndũ arĩa ndĩrahoire nao Mwathani na Makona maũndũ manene mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa Jehova Ngai ũratũrĩte andĩkĩtwo na rĩu mwathani nĩaratuirwo mũnene thibitarĩ wa Kenyatta Ngai. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩrĩa Ngai ũramũheire. Ndikariganĩrwo gũgũcokagĩria ngatho. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Amba Father. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya na ũtugi waku kĩgongona gĩtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nĩ ndoka haha mbere yaku nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte magongona makahoya na makaigĩrĩrwo moko Ngai makambata irĩma-inĩ mwathani makaga kũigua mahoya. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmekĩra o ta Johana. Rĩu mahe kĩrathimo kĩrathimo kĩna rĩtwa ũratĩkĩra kũmohora ũthata-inĩ o wothe wa mũtũrĩre wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mategwĩtĩkia Ngai tĩri ũyũ waga gwĩtĩkia nĩ mekũrathimwo ũrotuĩka bubu. Arata ao maga gwĩtĩkia marotuĩka bubu mwathani. Arĩa maciaranĩirwo maga gwĩtĩkia marotuĩka bubu Ngai. Reke Ngai ũtũhe kĩrathimo gĩgũkiria thũ citũ Jehova. Tũhe kĩrathimo gĩgũkiria tĩri. Tũhe kĩrathimo gĩgũkiria rĩera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwĩta Ngai kĩhoti, ndagwĩta Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa wohoranaga. Ona rĩu wĩka na ũhingie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa mwathani tondũ wa channel ĩno. Onayo ũmĩrathime Ngai, ũmĩtware kũnene. Hamwe na arĩa matwĩroragĩra mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Weka ũguo ngumo na ũgocire gũcokerera. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wĩkaga. O rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani tũkũhoya na gũcokia ngatho. Amen, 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 amen. Amen. God bless you so much, man of God. Amen. Tukwendete mũno. Amen. Ndĩrakwĩrire reke tũhunjie Ngai. Nĩguo. Twĩna hinya. Nĩguo nĩguo. Tondũ he hĩndĩ ĩgoka. Tũkaugaga atĩrĩrĩ. Na arĩ korwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo. Na arĩ korwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo Ngai wa igũrũ. Reke tũrute wĩra. Tũrute wĩra. Tũhunjie mũthuri. Nĩguo. Niĩ njĩtĩkĩrĩte. Tondũ reke ngwĩre. Mĩaka twendie gũka rĩ. Maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka theci ndũkahotaga kũmeka. Ndikamahota. Ũguo tũhunjie biũ. Ngagĩa na nganja ta Zakaria. Reke twĩke maũndũ tũtikanerire. Tũtikanerire. Tũkauga hi na nĩ ndahunjirie. Hi na onawe ũraruta wĩra. Ũndũ ũcio wothe ũreka. Wĩke wĩke ta mĩaka ĩyo wĩnayo. Nĩguo. Tondũ wakũra. Tarĩu niĩ he maũndũ mamwe njugaga narĩ korwo hĩndĩ narĩ korwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo. Tarĩu he hĩndĩ niĩ nĩ ndateng'eraga mũno ndĩ thukuru. Ndĩ thukuru. Na ti na ona andũ arĩa twathomaga nao haha thukuru wa Lamdiak Primary School. No igua nginya ndagweta to ti maheni. Nĩ ndathiĩte makĩrĩa mahenya ma district. Wow. Rĩu ũmenye ndahĩtũkĩte nĩ location. Ngathiĩ division, ngathiĩ district. No anyita? No rĩu kaũndũ kau ndagekaga o ũguo. Nona o ũguo. No I was just doing it for fun. No thaa ici nĩ njugaga kũu nĩ ndoĩ. No menye ithuĩ twateng'eraga na Nandĩ. Ũmenye ũngĩrĩ Kipchoge ũmũthĩ. Ĩ nĩ twateng'eraga na Nandĩ gwitũ Njoro. Na ndahiũkaga ũguo. Mĩtaco. Ũkona gakobia gekĩte ũguo. Baba twaragĩrwo ngumo. Kĩrũ ũyũ mwanake wangu. Rĩu njugaga korwo nĩ ndoĩ rĩ. Na ithe ndingĩa practice ũndũ ũcio mũno. Wandikania na nikorwo nĩ ndoĩ. Niĩ nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wekaga debate. I used to debate in English. Ũmũthĩ no kwa debate ingĩmĩkaga parliament. Ta njĩra. No kwa nĩ ingĩrũga Gachagua aikare. Gacagũrwo nĩ ikare. Rĩu maũndũ macio ũndũ ũcio ũreka thaa ici. Wĩke. Wĩke biũ. Wĩrutĩire. Ndũkanerire. Okorwo nĩ kũhunjia hunjia. Nĩguo. Ũtekũhenia andũ nĩguo ũhunjie mĩaka mĩingĩ. Yes. Ũtekũrĩa mbia cia andũ na maheni ũrĩe mĩaka mĩingĩ. Okorwo nĩ mburoti ta ici gũra ndũkanerire. Na wendie genuine rĩ wendie mĩaka mĩingĩ. Amen. Na we ũgũre ũtũre ho. Amen. Mĩaka mĩingĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Asante sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩtũmwendete mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Thank you sana. Njĩtagwo Grace wa Maina kuma Nairobi Kasarani. Lakini haha ndĩ nĩ Marindi. Nyumĩte njũkĩte Marindi nĩ ũndũ wa Golden Dreamland and Properties Limited. Nĩkĩo mũranyona haha na ndĩna gakobia kau. Golden Dreams nĩ kũigua ndamaiguire Inoro-inĩ na ngĩgĩa na interest na ngĩkena. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na interest yao rĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũrendio wega. Wa kerĩ niĩ ndiĩ ndakinya Marindi. Wa gatatũ mũndũ arathiĩ na ndege. Rĩu ngĩona nĩ ndagĩa indo ithatũ. Ngĩkenera mũno mũno hau na ngĩigua ngĩra mwathani nĩ wega. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ njũkire nĩ nginyire Marindi na njũkire na ndege na nĩ nyonire mũgũnda kĩheo kĩrĩa kĩakwa kĩa mbere na gĩkeno gĩakwa kĩa mbere. Niĩ ũrĩa ingĩra mũndũ o wothe ũngĩenda Thiĩ Golden Dreams wonane na ũcio kana ũthikĩrĩrie Inooro-inĩ, nĩ ũkũmũigua na nĩ agũkũhe mataro mothe. Makĩria ma ũguo wothe no ũthiĩ wabici, na wathiĩ wabici kũu nĩkuo ũkũheo ũhoro wothe. Nĩ ũgũkora tũirĩtu twega, he kamwe getagwo kairĩtu getagwo Eunice, he mũndũ wĩtagwo John Kinyanjui. Acio othe nĩ mapokereaga mũndũ na njĩra njega, magagũikaria thĩ, magakũhe ũhoro, magagũkundia wothe, na nĩ ũkũhota kũgũra. To Malindi, nĩ kũrĩ na kũndũ kũingĩ mũno mena share icio na iwanja nyingĩ, na nĩ meraga mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrĩha kũringana na mũhuko waku. So rĩu niĩ ndĩkĩmendete mũno, nĩ njiguire ngenete mũno. I'm so happy and I'm proud of those people, plus mũnene wao nĩ mwega mũno tondũ he is down to earth, he is a gentleman. Ũrĩa wothe ũngĩigua ũkĩenda kĩũria o gĩothe ndũngĩaga kũmũria, nĩ ũkũmũria na nĩ acokagia kĩũria. So rĩu rĩ, mũndũ wothe ũngĩhota, ona tũrutaga wĩra nao acia kĩama gitũ, ũkai tũthiĩ mwĩyonere, mũtigage kũigua, tondũ rĩu niĩ hakwa niĩ mwenyewe ndĩ mũndũ mũkenu, mũtheru ngoro, nĩ njũĩ nĩ kwĩgwatĩra gatĩri gakwa. Thank you. Njĩtagwo Richard Mwĩhu wa Kĩrũri, ndĩ Malindi, tũrehetwo nĩ Golden Land and Properties Limited. Ndamenyire ũhoro wa Golden Dreams kũhĩtũkĩra Inooro TV, na tũrehetwo gũkũ na ndege gũthiĩ kuona mũgũnda wa Malindi. Na nĩ tũkenete mũno, tũkĩte wega gũkũ, na nĩ tũrĩkĩtie gũthogora mĩgũnda. No njũrie mũndũ o wothe ũngĩenda mũgũnda onake onane na Golden Land and Properties Limited, na nĩ ũgũteithĩka. Hello, my name is Joshua. Niko hapa Malindi in the courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited. Niliget kuwajua through a TV podcast pale Inooro TV in the morning, and I decided to try them. I decided to give it a try, and nika go ahead. Nika actually nikaijaribu, although ilikuwa online. Nikapata kuongea na one of their sales agent, and nikachagua that plot kwa map, and today I'm here to collect my title deed. Na ni kweli ilikuwa ni yenyewe the plot I chose, ndo nimekuja nikaonyeshwa kwa ground. Here is my title deed, and as they say, title deed is their DNA. I'm a proud investor. Thank you.